Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Kai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane onyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sanupama Leo hihi woboka guthie Mumbai kana rita riri urathie London na makuhe gacaũ githana mabatie gukorwo me marore muno na tugaga ona kwahotekeka gatikanine makiria ma ndagika 20 mothe kwivana inero twende left wewe hey Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Andu 8 gukua mutino-ini wa mwaki Kibera Nairobi. Mnaona yanayotokea leo kwamba nchi watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Amerika kuuria ciiko cia kunyamario gwateteri ihoto Tanzania ithuthurio. Muhuri biacara ungi kuhurwo rithathi na kuragwo Naikuru. Tungependa kusema we shall not fear, we shall continue fighting for our people. Na togoria DCP guikirio ndogo ya kuruta maithori ni borithi mwena wa Kakamega.
Tariki mirongo iri na inya mweri wa gatano mwaka wa 2025 ngihokate muthenya waku ni uma na umithio na wakorwo ukiagirira riu ari Inoro hwaini ndoka haniguo ngoro ngiguthomera mohoro maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na kemutauri witu na njira ya shiko ni Tracy Wairimu. Na tukwambiriria na ripoti yake hakuri andu anana gatagati kao ari ciana inya makwite kumana na mutino wa mwaki uria wonekete Makina gicigo-ini gia Kibera county ya Nairobi guku ripoti ya borithi ikiuga agi matanyire 20 ni matigitwo na nguraro ni mutino utigite aikari a Kibera na Kieha guku makira thirikari gimahe kihonia gia gutura kia mitino ya mwaki kiria ni kumakuhiriria ceceni ya kuhoria mwaki. Mwarikito wa mohoro wa Ngui wa Mwangi no ratwambiriria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Nĩ mbica ya maria matungite aikari a Makina gicigo-ini gia Kibera county ya Nairobi gugikia muthenya wa Jumamothi kurumirira mutino wa mwaki uria macungiriro ni ikuo cia andu anana mari ciana na andu agima gatagati kao ari andu ana a family imwe. We have got 8 lives lost and 7 are in hospital undergoing treatment. Majirani kutoa maji, kila mtu kila mtu anajaribu kufanya usaidizi wake. Kisha hapo kwa bahati mbaya ikatokea na ajali. Hapo tukapoteza maisha ya watu karibu 8 ikiwa na watu wazima 4 na watoto 4. Na family moja walikuwa kwa nyumba wote, mama na ndugu yake na watoto wawili waliingua ndani ya nyumba. Hapo pia jirani yake kuna mtoto wake alikuwa ametoka kwa nyumba yao akakimbia kwa nyumba ya jirani, alikuwa anadhania ni moto tu imewaka kwa nyumba moja. Sasa kwenda kwa hiyo nyumba nyingine pia akapata hiyo ajali hapo. Ni ile gas venye lilipuka, sasa hawangeweza kutoka nje. Aikari guku magicariria na Kieha uria mageria mao makuhurana na mwaki uyu mamaremereire o makigeragia gwetia uteithio kuma kuri maabitha a thirikari ya Nairobi a kuhoria mwaki no magicoka guka thutha ucio hathara nene ni kurikite kuoneka. Wenyewe ilianza around 4:30. Vijana wakakuja tukangangana kuizima until 6 hapo ndo tukangangana ndo pia watu wa zimamoto wakakuja wakatujoin tukazima around mpaka 6:30 hapo ndo moto ikazimika. Uhoro wa mitino ya mwaki gututhuka guku Kibera ti undu mugeni, aikari makiuga marenda kihonia gia gutura kiria ni kugena ceceni ya kuhoria mwaki gukuhi. Na kitu ambao utakuja kusikia wakubwa wakizungumza hata saizi ukikutana na mmoja wao utasikia kitu ambacho nitafanya, tutawaletea nyinyi moto ya nini, zimamoto iwe karibu na nyinyi, na hii inakuwa story tena. Hiyo visanga ikikisha wamepotea na habari ya zimamoto. Maneno hiyo zimamoto iko tu hapa, hata kwa kiwanja hapa tu kwa kiwanja, in case of anything ikuja, sababu sisi ni watu tunaishi maisha ya duni, na sisi unajua mapato yetu ile ya jini. Hamwe na aya makwite andu angi matanyihire 20 ni matigitwo na nguraro, mugwanja o makiamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kenyatta mari hatikaini. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Mwangi. Ni ngatho wa Ngui. Na riu tukiamba guthii nja wa thingo cia Kenya, President wa Tanzania Samia Suluhu ni athiite na mbere na kwiruma kini gukindira murugamo wake hari ugitiri wa bururi wa Tanzania, akiuga andu anja nio marathie guthoga thayu wa bururi ucio, kuria riworitie atongoria a honge cia Tanzania gucigitira kumana na aria marathie gucugira Ngui. Maya mahanikite o rire bururi wa Amerika ukomithitie ngero iria tungitio ateteri a ihoto cia muingi aria nio Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire na kuria uthuthuria wambikwo na aria mekunyitikana na mahitia moero makinya ma kiwatho. Waithira wa Ndwati wa Mwangi enohoro makiria. President wa Tanzania Samia Suluhu akiamura arũgamĩrĩria honge tiganĩte bũrũri-inĩ ũcio arĩ thingira-inĩ wa iregi, onanĩte kwaga kũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa aratũngio nĩ kũhũndũra ateteri ihoto cia mũingĩ a Kenya na Uganda rĩrĩa mathiĩte gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu, akiuga nĩ andũ mathiĩte gũthoga thayũ wa bũrũri. Watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Sasa hii kazi ya kulinda hilo sio yangu peke yangu, wala sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, ni sote, kwa sababu wakikosa huku watapita huko, kupita mawizara, mashirika yetu, nani watataka kuingia huko kuvuruga. Naomba mkalinde taifa lenu.
na rĩrĩ nderetia ihoto cia ateteria ihoto cia mũingĩ ihiũhĩirie ngwatĩro gũkũ na nja wa itoka cia bũrũri, thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩkũmithĩtie mĩnyamaro ĩrĩa ĩtũngĩtio ateteria ihoto cia mũingĩ, Boniface Mwangi wa gũkũ bũrũri-inĩ na Agatha Tuhaire wa bũrũri wa Uganda marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. And I get there and the first order is take off your clothes. Before you do anything, there's one who hits me with something on the back, and there's one who violently takes off all my clothes. They take off all my clothes, they throw me down, they handcuff me. You will see some of they handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs. So I think the injuries here would have been worse, but there's this, then there is this. Amerika nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri na kũria mabũrũri mothe makĩria ma Afrika ya irathĩro kwera makinya ma kĩwatho arĩa magarara ihoto cia mũingĩ, na oho nĩ yugĩte ũthuthuria baranginyo wambĩkwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka wĩgiĩ kĩhoto kĩa ateteri aya a ihoto cia mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere, ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ ateteire thabarĩ yao kiumia kĩhĩtũku gũthiĩ gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu, akiuga muoroto wao ndwarĩ kwagagia kana kũrũgamia mĩkĩre ya maũndũ bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa athingĩrĩire mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũhĩmbĩria wĩyathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, hatuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi sao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Mwangi nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Andũ a nyũmba na arata a Paul Ndung'u, ithe wa ciana ithatũ na mũhũri biacara wĩ gatũ kuma itũũra-inĩ rĩa Ndege Ndimu Lanet Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtana na ekinaĩ arĩa marahũthĩra nduthi na mũcinga kwagagia mũingĩ thutha wa ekinaĩ aya kũraga andũ erĩ rungu rwa mathaa 24 na gũtiga mũtumia ũmwe arĩ thibitarĩ mũnene wa Naikuru akĩhonia nguraro cia rithathi. Nĩ ciĩko ciarahũkĩte na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ga icigo cia ubunge cia Bahati, Naikuru ya irathĩro na gĩcigo bunge kĩa Girigiri. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Robert Wamaina nĩ wari na riboti makĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nakuru PGH Annex gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na andũ a bamĩrĩ ya Paul Ndung'u magĩthũrima mwĩrĩ wa mwendwa wao na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi mũthenya wa ira na kũragwo hau. Mwana wakwa nĩ arokire ihenya nginya nduka-inĩ hakwa no karanjĩta mami mama ndona ta afeintire. Turakiuma ihenya nduka-inĩ turorete nduka-inĩ yake to twĩ hakuhĩ hau hakuhĩ, na rĩrĩa ndaingĩrire nduka-inĩ yake ndĩronire nĩ Ndung'u akomete thĩ na thimũ yake mbere ya kĩongo gĩake. Ndiramwĩta Ndung'u ndananjĩtĩka. Tũrathire tũraigua tuo rithathi na tũgĩkinya nĩ ararĩkĩtie kũgwa na agakũhurũka na agakua. Kurari 1:30. Mwanake wetagwo Ndung'u, mwanake mwega, mwiruteri, muheani indo ciake ni oragitwo. Andũ a bamĩrĩ yake makĩmũcakaya na njĩra nene rĩrĩa atigĩte mũrigo gũtitikwo nĩ andũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na mũtumia wake wa gũthomithia ciana ciake ithatũ. I don't have words to say. I'm in pain. I don't know where to start. Ndung'u kwa Isenta Ndege amesha kitusaidia, sezi lala njaa akiwa ni mundu te ukoragwo agiteithia kinya andu aya akuru makiria ona otari kindu gya kuria Ndung'u ndangira kuimire. Itũũra-inĩ rĩa Barnabas kilomita nini kuma gũkũ Lanet na kuo bamĩrĩ ĩngĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa kahĩĩ wa mĩaka 8, ũngĩ nake wa mĩaka 6 agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thutha wa erĩ acio gũthecangwo na kahiũ nĩ kĩmaramari mũthenya wa ira. Nako gaka kahĩĩ gaka karathĩnjirwo niko karagĩire na hinya karauma na gate gagĩthiĩ na bara nĩguo kararemereirwo nĩ thabarĩ na karagwo no nĩ karatigire konania na thutha
niguo andu marageire na ikinya ria kwenda kumenya niki mwana uyu uga na onania kiara niguo marokire maratungana na kau kangi na kongitini ona kogega thinje. Ngiribotera Inoro TV kuma Lanet Bahati County ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Riboti yake hau tukihoka ati kari ni megukorwo magiteithika. Atongoria na arumiriria kiama kia DCP kaunti-ini ya Kakamega ni mahuritwo na ndogo ya guita maithori ni maabitha a borithi niguo guthararia mucemanio wao na uria itanya riuma kuhunjia ngumo ya kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua. Atongoria ya aria ni hamwe na munini wa mutongoria wa kiama Cleophas Malala na Senator wa Nyandarua John Medhu magunirwo ni gwithara kuona maabitha a borithi mekwendaga kumaikia ngono. Mwandiki witu wa mohoro Gitonga wa Wambui eno horo makiria. Mucemanio uma wa thayo no ritanya riaguo ni gukwindira miria kiama kieru kia DCP ithwiro wa bururi makiria kaunti-ini ya Kakamega. Uthararirio ni maabitha a borithi aria mahurire arumiriria a kiama giki na ndogo ya guita maithori niguo kumagiria kuingira tauni-ini ya Malemba kaunti-ini ya Kakamega. Mihango eno neria igutongoragio ni munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala ro hamwe na Senator wa Nyandarua John Medhu thutha wa maundu kwihiriria atongoria ya macokire gwithara makihuthira ngari ciao. Atongoria matigana gukua ngoro kuona thutha ucio macokaniriria arumiriria o kwa rita ria keri gatagati-ini ga tauni ya Kakamega kuria mokireire President Ruto oro hamwe na maabitha a borithi. Ruto is buying every dissenting voice and we are saying that sisi tutaendelea kukaa na wananchi, tumeamua kuja ground na hii ndio mwanzo wa chama cha DCP hapa mkoa wa Magharibi. Polisi wanatumika kulipiga na kupiga watu ambao hawapendi serikali. No ona matareketie kwaria maabitha a borithi mekinya o ringi na kuhura arumiriria na ndogo ya guita maithori na oho atongoria macungiririo kura niguo matikanyitwo ni maabitha a borithi guku makihita guthie na mbere na kwihanda thutha wa Rigathi wa Gachagua. Maya mahanikite riria atongoria aria manyitaga President William Ruto mbaru manyururitie na kwagira kiene kiama kia DCP mari kaunti-ini ya Vihiga makiuga kiumbitwo na mithingi ya ukabira na kioneki kinene ari kugayania a Kenya. Ile mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua mpaka Ososi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndiye amejitambua yeye. Ninyi mnataka watu wa aina hiyo? Yeye nimemsikia juzi ati anauliza Kindiki, hii pesa unapea vijana unatoa wapi? Nataka nimwambie hii pesa Kindiki anapeana kwa vijana ni ile wewe ulikuwa unanunulia mahoteli wakati ulikuwa kwa ofisi. Hado-ini ha Inoro TV yetagwo Gitonga o wa Wambui. Asante sana itifaki. Na turio hau hari ateti dereti ya mihuri ya bururi guthamio kuma wabici-ini ya munene wa watho na guthamirio wabici-ini ya munene wa aruti a wira a thirikari Felix Kosgei. Atongoria a mung'ethaniro na aria manyitaga mbaru mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni makumithitie ndeto ino. Atongoria maugite ni ugwati munene hari bururi guthamiria mihuri ino wabici-ini kuona yaya gutumika na njira itagiriire undu uria ni mugaru na watho. Ikua wa Bushin wori na ripoti. Atongoria matiganite mathiete na mbere na kwiyumiria na kumenereria kiria kirerikana ni guthamio kwa mihuri ino ya thirikari nginyagia wabici-ini cia munene wa aruti a wira Felix Kosgei makiuga ni mugaru na watho. Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mkunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Tangu 1963 seal ya serikali imekuwa ofisi ya AG. Ni sababu gani Ruto anaitoa kwa AG anapeleka kwa ofisi yake? Ni parastatos anataka kuuza bila kutuuliza, ama ni nini ya Kenya anataka kuuza bila kuuliza wa Kenya? Tunajua kwamba nyinyi mnataka kuingia kwenye deal zozote za kuwatengenezea pesa. Tuambia kwamba hawa wananchi wa Kenya hawatakubali muuze nchi yetu tukiwa. Kuringana na atongoria aria manyitaga mbaru mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ikinya ringiaga gutacukio ungumania ugutherema makiria.
Ndio kabla hajapiga muhuri asome sheria, aangalie contract, aangalie agreement, aandike opinion, ndio aweke muhuri ama aseme haweki. Lakini ikipatiwa rais, yeye atasoma sheria, si ni kuweka? Na ndio maana nikisimama Embu nasema labda hata airport yetu JKIA imeenda. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji akiuga ni gutemania ndereti bunge-ini niguo kumenya kiria giatwaririirie muhuri uyu guthamio kuma wabici-ini cia munene wa watho na ikoretwo ikirutithio wira uriku. Alifuta ule tulikuwa na yeye huku Embu anaitwa JB Muturi. Lakini hata wakifuta huyo, ule mwenye amewekwa ajue, na hii ni swali nitapeleka bunge, nijue kama hiyo kitu iko na ule anaitwa Head of Public Service aliichukua lini, na kutoka hiyo siku amepiga stamp ngapi. Atongoria aya oho magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga matuite wira wao ni kuhitana na Gachagua o gwakia handu ha kurutira muingi wira. Yani wao serikali wameshindwa na kazi, kila siku wakiamka asubuhi Rigathi Gachagua, saa 7 Rigathi Gachagua, usiku wakilala Rigathi Gachagua. Niwaambia kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi yeye ako pale wa Munyoro ambao mlimtuma. Yeye hakuna kazi ambayo amepewa na wananchi. Nyinyi ndio mmepewa kazi na wananchi. What are they doing? Intimidating those who do not agree with them and weaponizing every institution that can be weaponized. And we want to thank the judiciary because the judiciary has stood firm. It has stood firm. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua. Na thutha wa riboti ĩyo ĩgiĩ kũrĩa mĩhũri ya bũrũri ĩrĩ, tũkwamba tũikirie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mohoro mangĩ maingĩ, koguo ndũgathi kũraya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Halo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigo ni cio hekare nikabagara ngima na samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya
sintofahamu ni hili jambo la defilement. Amarillo's a morning, Amarillo's on my mind. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu ma Inoro hwaini. Mawakiri a mubunge wa Juja George Koimburi maugite ati ni orite na ndaramenyekana kuri ari thutha wake kuguthurwo ni andu mataramenyeka ndagika nini tu thutha wake kuheana ceki cia basari kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Gashororo muthenya wa ira. Matongoretio ni Stephen Bugwa riu marenda munene wa borithi Douglas Kanja gutariria kuria mubunge uyu ari toria Moses Ngige aratariria. Rita ria muthia mubunge wa Juja kuonekana kurari muthenya wa Juma mathaine ma miaraho kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Gashororo hindi iria araheanaga ceki cia basari no aracoka gwitharana nduthi thutha wa kuhithukirwo ni andu matoikaine na aria marari na ngari muthemba wa Subaru. Mawakiri ake makienda thirikari gutariria aikari a Juja kuria mubunge uyu ari. Thirikari ino yagirwo kurwa kiallocate resources cia security kurwa na maundu mangi no ti kuhura na atongoria itu na ti kuhura mbeu njithi na nikio turarega maundu mau na tukademand Inspector General Police no muhaka o produce Koimburi maga kurehe Koimburi ithuĩ nĩtũkumĩra barabara na tuge nĩtũkwĩarĩria maũndũ maitũ koguo Koimburi no nginya oke nĩgetha arie mũgambo wa Juja. Makiaria mari mwena wa Juja famu mawakiri aya nĩ makomithitie thirikari na njĩra nene nĩ kuhahithia atongoria arĩa matarakoya rwĩmbo rwayo. Mheshimiwa wa kuria Naivasha nake nĩ aratunyirwo borithi nituraigite wa Kipipiri ni atunywo borithi riu ri akoro aheshimiwa matire safe matire no giteri na nio mara represent andu nio marathi kuria bunge nio mararugamirira wananchi ta ithuĩ no we safe na ndora maramunyitire matira na uniform na matira na ona mate identify makuge ni borithi koguo no ko ni mikora tutuika ni andu a muthemba uriku. Marauga angikorwo mubunge uyu ni ahititie abatie guikio ngono kiwatho. Wacheni kuhumiliate viongozi hata kama unaweza kuwa na any genuine issue na kiongozi, mnajua penye anakaa, mnajua kazi yake, msummon kwa DCI, mwambie kuja siku fulani, urecord statement. Na higotiria Kiambu thini wa sira na miscellaneous application number 28 of 2025 Justice Mishira ni ahendire order na akiuga Honorable Koimburi ndakanyitwo ni mundu ngina cira ucio gathikiririo. Aikari a Juja ona makiruta thirikari mahitia ni kiria marauga ni guthagathagia mubunge wao na tutiri akeni tutandu a Juja famu tondu muheshimiwa itu tutiramenya kuri ari. For the last 24 hours tutire turamenya kuri ari no twende muno thirikari no twinayo muturekererie muheshimiwa witu aturutire wira. Rau tondu ni maramunyitire ri haria mamuigite ri no turie thirikari imurekererie nigetha athi na mbere na gutungata andu aya kura ni ithuĩ twinacio. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja famu na ni njĩtagwo Moses Ngige. Tukiuma kuu Juja Farm tuthie kuria mwena wa Naivasha kuria iria ria Naivasha riria ni kihumo kinene kia mawira kuhitukira njira ngurani gicigo-ini kiu. Umwe wa mawira maria makoretwo mari na uteithio munene ni ukuani wa tutaru. Ungicera gicigo-ini giki kia Naivasha gutire mwago ungikuhiriria wa gataru na kwirorera uthaka wa iria riri na indo ngurani uri mai-ini. Mwandiki witu Ngige wa Nyamo ni acerete iria-ini riu na gatawaririria riboti ino. Kilomita 8 kuma tauni ya Naivasha, bichi-ini ya muingi ya Karagita, niho turakinyithia maguru maitu kuria turakora mwago wa ukui wa agendi kuhitukira tutaru ukiriire. Jita wira wa boat riding aha Lake Naivasha Public Beach. Reke juga den experience ya 6 years. Department ya boat riding. Boat riding tuge ni kindu kiega na ni wira mwega tondu ni urari hanake. Guku ni kuruta wira thĩinĩ wa iria rĩa Naivasha. Ndutĩte wĩra ihinda rĩa mĩaka 9, ndĩna experience ya mĩaka 9, nĩyo ngoretwo ngĩkua ageni na boti gũkũ
Mugendi akinya haha mbere ya kuiguithania na kuania tũtarũ tũtũ, mũndũ ambaga gũtarĩrio maũndũ marĩa abatie gũthingata ma ũgitĩri, agatarĩrio igucĩrĩrio iria angĩcerera itiganĩte na nĩ iraihanĩrĩirie, thutha wa kuiguithania makarĩhania kũringana na harĩa mũthii arenda gũthiĩ. Kĩndũ kĩa mbere Lake Naivasha ũkorwo na indo igĩrĩ ciendagia Lake Naivasha. Kũrĩ kĩndũ kĩa mbere gĩgwĩtwo hippos. Hippos nĩ ciendagia Lake Naivasha mũno. Rĩu rĩrĩa marona hippos no kamerezera about those hippos nĩ makenaga mũno. Wakerĩ hena island ĩtagwo Crescent Island. Nĩ yendagia mũno Lake Naivasha tondũ kwĩna wild animals. Ũgũkora he mũgeni woka gũkũ atanahota gũthiĩ Masai Mara na nĩ akũrĩha cheaper amount ũkorwo nĩ agũthiĩ gũka maaĩ-inĩ na nĩ akuona nyamũ icio ciothe. Rũraga angĩ nĩ maumire nyũmba nĩ mahĩtanirie moka ngari-inĩ ĩmwe, ũgakora hena mũndũ ũrenda kwĩikia maaĩ-inĩ na nĩkĩo tũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo life jacket. Life jacket ĩno nĩ tũhũthagĩra mũgeni akĩingĩra boti-inĩ no nginya ekĩre jacket ĩno nĩguo na twathiĩ kũrĩa ena rwake eikie maaĩ-inĩ hatirĩ handũ angĩthiĩ. Jacket nĩ safety. Nĩ tũkoragwo twĩna safety citũ tondũ kuharagia hippos mũno no tũthiaga handũ cross distance kana enough distance ĩrĩa mũgeni akũhota kuona hippos ono ĩrĩa ikaraga kuma hau ũguo nĩgetha tũcoke tweherere. Uthaka wa mĩthemba ngũrani ya nyoni, nguo igĩthambĩra maaĩ-inĩ, uthaka wa kuona mĩkawa wĩ iria-inĩ thĩinĩ ũhurũkĩte, na mbica ya nduma na ũtheri maaĩ-inĩ riũa rĩkĩirĩria, ũrĩa ũĩkaine na gĩthũngũ ta sunset, nĩ gatagatĩ ka indo iria igucagĩrĩria na igakenia maitho. Kaingĩ na kaingĩ gwĩ kũndũ within Lake Naivasha hippo iheagwo irio, ũguo nĩ igĩaga na kũmenya atĩ kwĩna ageni mokaga gũciona, ũguo na ũgĩcikuhĩrĩria na boats kaingĩ na kaingĩ ndũkoragwo na guoya tondũ nĩcio nĩciũkaga kuonwo na nĩ to create a friendly environment ĩrĩa tũciheaga irio, ũguo no gĩcikuhĩrĩria ndũkoragwo na guoya kana kĩra mũgeni wathiĩ kũmwenderia kuona kĩndũ fulani kana hippos ndũkoragwo na guoya. Captains arĩa makoragwo gũkũ madereba maya mathiaga na boat me more experience tondũ Lake Naivasha ĩkoragwo accident free. Kwanza wakinya nĩ department ĩno ya ecotourism ĩno ya gũceria ageni. No ene tũtarũ tũtũ marauga ona gũtuĩka nĩ wonjoria ũkoretwo ũkĩmahũra njeki na njĩra nene mbere ya mũigithia wa gatarũ gũkinyanĩra, akoragwo athiginĩire thogora wa gũkagũra ũndũ ũmwe na injini yako. Ũngĩona kaboti ta gaka ũguo kena itĩ mũgwanja ũkaruta nduka nĩ 450. Uruta ena ite icio wa mbere ucoke rĩu ndũgũrĩte ka motor machine karĩa wagũra motor machine ĩyo nĩ ũgũkora ĩrĩa njega nĩ ya 250 no na rĩu hau nĩ tũratũmĩra 700. Ucoke rĩu he marũa marĩa we ũbatiĩ ũgate ma Kenya Maritime marĩa makome ma kĩndũ 9000. Ucoke rĩu ũke rĩu ũrĩhe irima gũkorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra haha, ũkorwo nĩ ũgũkuĩra ageni gũkũ ĩkorwo 100,000, korwo nĩ ũkuona nĩ tũrarĩnjĩra kĩndũ 1M. Wĩra ũyũ wa ũkuani wa tũtarũ kuona no mĩhang'o ta ĩrĩa ĩngĩ ya ũgendi ũthiaga na imera, tũkĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia na kĩmera kĩa arutwo gũcerio nĩ macukuru nĩguo kahũa kao gakoragwo keruhĩte na onaguo ndwagaga moritũ na ihĩngĩca. Season ya ciana cia cukuru nĩ yambĩte kuona nĩ almost ĩkorwo term 2, koguo thaa ici ciana nĩ ciracera ciana nĩ iracera, no rĩu twetegemeire mũno kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa wenana hau niho makorwo marĩ aingĩ. Rĩu marĩkia hau tũgeterere long season ĩyo ya holiday ya December. Arĩa macamĩte mwago ũyũ makaremwo kũhitha ũcanjamũku ũrĩa ũkirĩte ngoro-inĩ kuona aingĩ moka gũkũ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka ũyũ na ngoro igatheyũka, noguo no hinya mũgendi oke ngoro etukĩte na inũki atarĩ mũcanjamũku. So nice, it's a refreshing and it's a nice experience. I'm enjoying this riding. The boat riding is so nice. Kwanza sahi in the evenings nini the sunlight is like catching your skin. Gũkuo na gatarũ nĩ gatagatĩ ka maũndũ 10 ma bata mũno mũgendi ũroka Naivasha kaingĩ akoragwo ekĩrĩire. O rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ agendi aingĩ na makĩria kuma kaunti ya Nairobi makĩendete kumana na ihinda inini rĩrĩa mũndũ oyaga gwĩkinyia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa riboti ya mĩago na tũrĩa o kũu Naivasha. Aikaria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamenereirie mũtugo wa thirikari kwehereria arangĩri atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto na makĩria arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP
Kenya. Rigathi wa Gachagua wa ica ikuhi ari mubunge wa Oden Kihara na murunawe wa Jiko wa Muhia kweherio ugitiri kuhitukira atongoria ao. Aikari aya ni morotete President William Ruto makiuga arahura bara andu aria mamunyitire mbaru githurano-ini kihituku thutha wao kugia na mawoni ngurani megie mugendere wa thirikari yake. Naigua ndi muhinyirireku muno ngoro ni kuigua mutumia mwenzangu muheshimiwa wangu atwekete ati ni aratunywa security na ni mutumia ati atumia ni maratunywa security o riria turona arume ni maroragwo mari na security tugakirigwo atiriri angikorwo mutumia ni agutunywa security ri na niwe wathiururukaga guku thoko agikira thirikari ya UDA campaign tafadhali twahoya thirikari emucokerie security yake na ni kuhinyiririka turathi tuhinyiririkite muno na ni guthi na mbere nginya heshimwa mundu aria contrary kana akorwo ena maoni tofauti agakorwo ni arutirwo ni withdrawirwo kiria ni withdrawirwo security uguo no nyende kuririkania president ni atu promisire na akiuga ati ndakana huthira hinya wothe wa thirikari gukorwo akimistreat mundu ona umwe juici he father ororagirwo ucio akirikia guthikwo turaigwa ngi ni arogoto kikope o father oragitwo umuthi twaigwa he murutu biashara thini wa itura ria Naikuru na Lanet urahuriro rithathi ira gwake nduka-ini na thiko ithatu thiru ni kwahuritwo ngi rithathi tukoria atiriri uhaguku uyu wothe wa ugitiri thini wa bururi witu ri aria maratongoria ri kai mutari na Woko ya mwaka wa 2025 ya Archdiocese ya Nairobi yambiririe kanitha-ini wa Holy Family Minor Basilica Nairobi. Muoroto wayo uri kuhinyiriria mbeu njithi kurunga mitugo o ndumwe na kuhurana na ndawa cia kulevya. Woko ino iri gutongoretio ni murugamiriri munene wa mohoro kambuni-ini ya Royal Media Services niwe Linus Kaikai akiuria mbeu njithi kwitikira na kugia na kioneki kia rucio. Woko ino ikurongoreirie mbeu njithi aya na aria nio mahunjagia thayo nogaruruku wa kuhimbiria ugima mwega wa kimeciria. Igongona riri no rihumbirwo riri ni murugamiriri munene wa mohoro ma Royal Media Services uria wirutire guteithiriria mifango yothi wa na mbere ya muingi. You are the hope of society, and a just society is only possible with youth empowerment. I want us to, as we set off to this journey, believe in ourselves again. The youth have taken a very severe beating lately, negative criticism, and also internal deficiencies that we'll speak about along this journey, including things like falling to temptation to drugs and general things that weaken ourselves. I want to say, let us restore the hope of our youth. And it starts with each one of us believing in who you are. Na kwa ihinda riri riu tukwamba guikiria o ringi no ni tugucokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu hakuti tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde tukaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utharuke ukai kabuni kuria migunda guku nikuo ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu ploti cito ni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja 750,000. Mali deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Kurere thimu 0717 444 333. Shamba kwa wote.
angĩkorwo nĩ ũraigua ũhinyĩrĩirio nĩ ũndũ na nĩ ũrakũhe meciria maingĩ, amba ũtigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rĩmwe gũcenjia harĩa ũikaraga nĩ gũtũmaga ũhorerie meciria na stress ikanyihanyiha ona angĩkorwo nĩ gwa kahinda kanini. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services, nĩ tũkũrũmbũyagia. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thimo ya Anuj ithaa rĩrĩ no nginya ĩkorwo nĩ ya bata. Mwathani maũndũ maya ti mega. Mũriũ wakwa aratigwo mũciĩ na watumia ake erĩ magathiĩ na kũu gũkenerera. Niĩ ndakinya Delhi ndorete mũkawa-inĩ. Andũ acio angĩ ndareherwo mĩrigo yakwa thutha-inĩ mathiagire na ngari ĩngĩ. We wĩrore na njĩra njega Samar. Onawe Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Thirikari nĩ thingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kuona namba nene ya arutwo kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene kaingĩ nĩ magaga gũthiĩ thukuru kumana na wagi wa bithi o hamwe na indo ingĩ cia kĩmũthingi mathomo-inĩ. Rĩrĩtana rĩkĩtio nĩ aciari kuma matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Roysambu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Ũkĩa mũnene matũũra-inĩ ngũrani Gĩthũrai 44 Roysambu nĩ ũgwetetwo arĩ gĩtũmi kĩmwe kĩhotometie ikĩro cia gĩthomo, aciari makĩremwo gũkinyanĩria mabataro ma kĩmũthingi ma ciana ciao ma kũmahotithia mamũkĩre mathomo. Na matũheage basarĩ cio tondũ aciari kwaria matwĩ na thĩna wa mbeca, tũtiona mbeca cia kũhota gũthomithia ciana cukuru. Ũgakora ciana icio nĩ iretio mbeca cia tuition na itirĩ na mbeca icio, mũciari akarigwo kana nĩ irio kana nĩ uniform ekũgũrĩra mwana kana nĩ kũrĩhĩra mwana cukuru. Thogora wa igũrũ wa ũtũũro arĩ nĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie namba nene ya aciari kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa ũyũ. School fees nĩcio irahinyĩrĩria aciari mũno, koguo tũngĩteithĩrĩrio mĩena ĩyo no tũkene mũno mũno mũno, kana tuongongererwo basarĩ. No nyende mũno gĩthomo gĩtuĩke gĩa tũhũ. Ũgakora mwana ndarĩ na kĩratũ kĩega, dress ya kairĩtu rĩngĩ nĩ thirwo nĩ kairĩtu, ukono na mathomo matirahota kuingira wega. Nĩ kuonania ona mwana ũcio na ndarĩ ararĩa. Nĩ kumana na ikinya rĩrĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega mwena ũyũ wa Roysambu nĩwe Mũgambi Ndirango atugĩte aciari 2,000 na uniform njerũ cia arutwo itemi-inĩ ona rĩa kwagĩrithia ikĩro cia mathomo. Nĩ tũkwenderea kũheana uniform thĩinĩ wa itũũra rĩa Roysambu. Capitation cia macukuru maitũ thaa ici kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ũngĩcera macukuru maya maitũ mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. He cukuru tũcerete ũgakora ceiling nĩ kũgwa iragwa, desk gũtirĩ, matangi ma maĩ, ũgũciona ciana ciaku ikorwo ciũke na maĩ. Na arĩ mũtarũkĩre nĩ kuonanio na kũrĩa no thĩna. Kana rĩngĩ tũgakorwo tũrahota irio uniform ĩkarema. Unaona rĩngĩ agathina kau gatarũku nginya tũiguage thoni. Mũgambi agĩkinyĩrĩria bata wa thirikari gwĩcũrania ũrĩa ĩkũgathĩka kĩgĩna makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Icokio ministry-inĩ ya education ciana ithome tũhũ na mbeca no cigane gũthomithia ciana tũhũ. Muoroto-inĩ wa gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, aciari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu mendekithĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata ma gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Roysambu gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
Wanaigua rugambiru ukamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia mũthako wa gũtubĩra kũrĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ manjĩrĩirie ũmũthĩ thukuru-inĩ wa Moi Educational Center gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na ciagucĩrĩria arutwo 600. Mwena-inĩ wa imwana Telvin Waweru wa Moi Educational Center ahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe sekondi 13.63 kũrĩkia mũthako wa mita 100 gũkũ mwena wa airĩtu. Amanda Wangari wa Moi Barracks akihotana thutha wa kuhuthira ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe sekondi 49.78. Makochi na arutani aria timu icio iranyita itemi nĩ morĩtie aciari kũrekaga ciana ciao kunyita itemi mathako-inĩ matiganĩte, kuona mathako nĩ mateithagia arutwo kũgĩa na mĩtũkĩ hamwe na kũrĩmĩra ũrata na arutwo a kuma mathukuru mangĩ. Mbĩtĩka ici igatirwo rũciũ thukuru-inĩ o ũcio. The competition was tough and I would want to improve. The gala has been successful. I found this competition very, very tough and very competitive. And for the next competitions, God bless, I hope for more goals. And I encourage parents out there who have children who are differently able, we call them neurodiverse children, to come participate for this event. They expose their children, they get to learn from the community, and they take part from the community. PIPSA has been very good to us, especially coaches, in terms of exposing our learners and showcasing our talents to in our learners. We also want to thank Genesis Sports for being our sponsor, and we are here to compete and win. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. No ririkana wona ciehanda thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inoro TV. No mũthĩ arĩ mũthenya wa Juma, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na tabarĩra ya mĩciĩ itũ. Na wona ciehanda thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ athoni. Hihi we ndũgũ yaku na athoni yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere na mũtarani witũ wa Njirũ wa Kĩama. No kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩhĩre hau, mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Tũcemanie thaa 3. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Unauza hardware ama una fix hardware? Grow biashara yako by using your M-Pesa Till to get Tacit Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na
ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. ino wamenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia mbia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongorera miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Oya muthithu ta marihi tigirira ni werekerie gicunje kia mushara waku ikombe-ini ria muthithu na wigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Anupama riu niagite na email eni ni halo ate Roshi riu no nginya hurire Anupama Ruo menye ate Ngai ni akuhete kanya Thimu ya Anuj ithaa riri no nginya ikorwo ni ya bata hena project turambia halo Anuj jera ate Rocio Kavia ndehera cai riu kari kurathie tene uguo Kijal Miss Anupama riu hihi womboka guthie Mumbai kana rita riri urathie London ukorwo guku Samaro rathi Delhi wira uriku riu Samar niki Samar winako kuma hwa yakoretwo agikari haso na grupu yake na riu nginya mbioke guku mucii nigetha oe mirigo yake na guka guku baruni niwe uroka kuoya mirigo yake tondu Samaro ari busy wow
nyina nĩ VIP mũriũ nĩ VVP magegania ũguo noguo ũngĩhota kwaria we negera cũcũ thimũ ona kaba inegene rĩake nĩ rĩngenagia niĩ nĩgũkorwo nĩ ndĩrathiĩ thabarĩ ũrathumbũka nĩkĩ Mr. Sha niĩ ndĩ baba wanyu no menye ndĩ na kĩhoto gĩa kũmenya kũrĩa ũrathiĩ na kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka kũu ndĩrathiĩ Delhi gũthũngũtha kũu ũndũ ũcio rĩu nĩ wa hinahi no ningĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo event ĩyo ĩrarĩ hanĩke thutha wa thikũ igĩrĩ no hwaĩ arahũrĩrwo thimũ arerwo marathiĩ ũmũthĩ na ona angĩkorwo nĩ hinahi-rĩ kana nĩ ũndũ mũbange wetanjĩra thĩna waku nĩ ũrĩkũ Mr. Sha gũkũ nĩ kwanyu no ti mũkawa no menye nĩ tũkoragwo na mĩtaratara ya gũkũ ũreciria no ũkĩre mũthenya ũmwe no wambĩrĩrie gũtwĩra nĩ wathiĩ show kũndũ na twage gũkũũria ũndũ ũkaũmenyithio coke umagare niĩ ndingĩona ihinda rĩa gũka kũgĩra indo ciakwa Baruni nĩ aroka kuoya bagi yakwa gũkũ ti kwa Baruni Samar nĩ kwanyu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũka wegeria kũhorera ũmenye event ĩrĩa arathiĩ nĩ ya kambuni nene mũno we mwarĩrie wega ningĩ nĩ aracoka thutha wa thikũ nini no wega koguo gũkũ andũ matingĩmenyithia magĩka ũndũ rĩu no mekage ũrĩa marenda wĩrore wega thengio we ndũkamake mũriũ waku arĩ na ũgitĩri tondũ na kũu arathiĩ aratũmwo nĩ Anuj Kapadia Sama we ndũkanjĩre ndigathiĩ tondũ ndingĩaga gũthiĩ Mr. Sha ũmenye gaka nĩ kanya ka mwanya ona weka atĩa niĩ no ngũthiĩ no ningĩ maũndũ macio mũreka mũmenye nĩ niĩ ndĩrarĩha thogora ciana ciakwa irathiĩ na mbere kũndaihĩrĩria na ndingĩũmĩrĩria ũguo no ndũkariganĩrwo hĩndĩ ciothe ithuĩ tũgianaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe mami ĩkĩra meciria wĩra-inĩ waku no aigua rĩu harĩ indo ndĩrabatara gũbanga gũkũ hambe ndege twĩ hamwe bye ũrathiĩ na business class wĩre mũrata ũcio waku atĩ rĩu harĩ niĩ gũtiramakania njĩra ĩrĩa mũngĩkorwo mũhutanĩtie nayo no ningĩ rĩu ageria gũtũma niĩ ngorwo ngĩraihanĩrĩria na ciana ciakwo na hanini harĩa tũgũcemania hatikũmera nyeki taigua kija Baruni nĩ aroka ũmũnengere bagi ĩno na rĩu we hihi no ũmũrugĩre cai atanyuĩte gĩkombe gĩa cai ndangĩhota kũhorera niĩ rĩu ndĩna wĩra nĩndathiĩ mwathani maũndũ maya ti mega mũriũ wakwa aratigwo mũciĩ na watumia ake erĩ magathiĩ na kũu gũkenerera This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahali kwathũka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigotho nicio ikare ngimana samba siende kavagara arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire
ngima ya kabagara ĩ mũrioma nayo shabati cabaci gũthakara ngima nayo Omera, sere bila kabagara sio sere. nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kabagara. Raja, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. haya aca ndigwĩte Iguo kũrĩ. acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei o buroti 489 taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku nĩ kũirige maĩ mekuo thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services nĩ tũkũrũmbũyagia. Mũrĩega, gĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wow, Anu, nĩ mũbango mwega. Thank you. Gũthiĩte ũguo nĩ ũndũ waku na Anu njikũnjĩhoka. No andũ arĩa matakwĩhokete atĩa. Thutha wa maũndũ ma hĩndĩ ya igongona, mũciĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega. Thĩno maũndũ mothe no mahotekeke o tiga ta maica kwaga gũthiĩ igũrũ na gũcenjia kwa Mr. Shah. No niĩ rĩu ndirenda kũmenya kana arĩ sawa kana ca. Nĩtuonete ũrĩa ahana. No nĩ anegene. Na niĩ thiĩ na mbere. Ũcio nĩwe mũrata wakwa. Baba witũ hĩndĩ ciothe augaga atĩ rĩu Kite no yũmbũke na ĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno igũrũ, na rĩrĩa rũhuho rwongerereka ĩthiaga igũrũ makĩria. We nĩ ũramenya atĩ nĩ ngoretwo ngĩrutanĩria, no kuma rĩrĩa ndacemanirie na Anuj ndĩrona maũndũ makwa mothe magĩthiĩ wega. Niĩ ndĩraririkana baba agĩtwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe Ngai arabanga gũkũrathima ti kwĩreherehaga, no nĩ mũndũ agũtũmagĩra. Na rĩu niĩ ndĩreciria Anuj nĩ Ngai ũmũtũmĩte nĩ tondũ wakwa. नजर के सामने जिगर के पास कोई रहता है वो हो तुम नजर के सामने जिगर के पास horo wanyu iritu ate iritu rathi atia Ũhoro waku niĩ ndirĩ na ũru ikarai thĩ njĩrai mwĩna mũbango ũrĩkũ wa mũkawa gwakinya nĩ arugi tũkũmaruta kũ na tũkũmenya atĩa gatagatĩ kao nĩ ũrugaga wega. Rĩu tondũ twĩna mahinda manini mũno ngwĩciragia tũgĩe na macindano ma kũruga na tuge atĩ ũrĩa ũgũcinda nĩ tũkũhota kũmũhe kĩmanjĩka kĩega kĩa mbeca. Ũndũ ũcio ũgũtũma atumia arĩa othe me bamĩrĩ-inĩ ngũrani matigĩrĩre nĩ mekinyia macindano-inĩ. No nginya tũhũthĩre mbeca no nĩ igũtũhonokeria ihinda, koguo mũico-inĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na arugi ega arĩa marĩtũrugagĩra mũkawa-inĩ witũ. Ũrona atĩa?
niä ndä na å ndå å ndå å rä kå rä u macinda-inä maya nä å gå korwo wä njaji ndetä kä ra no niä atä a gwakinya nä å horo wa å rugi we wä njorua no wega no rä u akorwo nä å guo onawe å gakorwo naniä niä nä kä nä kä ririkana niä nä ndokire gwaku na ngä rä irio iria å rugä te na kwoguo we ndå ngä hota gå kana atä wä må rugi njorua haya pati nene uga nä guo gå gå ikara nä å ndå wa å guo no nginya oi rwagä nä wä na ndu nä ndakinya Delhi ndorete må kawa-inä andå acio angä ndareherwo mä rigo yakwa thutha-inä mathiagire na ngari ĩngĩ we wä rore na njä ra njega Samal onawe niä nä ngwarä tie na mami ngamwä ra atigä rä re atä å må thä waikara må ciä koguo gå ikare kuo nä guo kinjari anjä rire no njikare rumu yake Samal ndä raigua kä å ndå gä tarä kĩega kana nä tondå tarä gå kå å renda niä njoke aca niä rä u ti å guo ndä rauga anunji nä akå hete wä ra mwega må no wegeria kå ruta na njä ra njega nä guo nä å ndå witå rä u rohani no anjä ke å ndå må ru angä ka å ndå må ru no kå ndirä nake tå tigå tå ra na guoya niä nä ngå kå hå rä ra wona ndakinya må kawa-inä wä rore nä ngwendete ona niä nä ngwendete baä rä u Samal nä athiä te Delhi nä hega event ya corporate thina Anuj Kapadi kä te å guo nä getha må riå wakwa ndaihä rä rie nakĩo kĩrimũ gĩgetĩkĩra kĩrimũ kĩa mũciarĩre no kĩrimũ kĩrĩa kĩnene nĩ mũtumia wakwa ĩka ikadi yakwa ĩ ũcio nake hĩndĩ ciothe no kwĩhũra tũ selfie no rĩu ona mũndũ angĩhũra thimũ cia bata we ndangĩamũkĩra ndanamenyithie kũrĩa arathiĩ na thimũ ndaroya hihi no akorwo nĩ andakarĩire neciria gũthiĩ kwa Anuj kũũria wĩra nĩ ũndũ mwega reke twarĩrĩrie rĩciria rĩrĩ na timu yothe nĩgetha tũigue meciria mao kwaria marĩu Mr. Kapadi Anupama Nisisha nĩ ndauga nĩ sori nĩ gũka itarĩ appointment no rĩu mũndũ wa naihenya no wĩtĩkĩre kũhe ndagĩka 5 angĩkorwo rĩu inyuĩ nĩ mũkwaragia ũndũ wa bata niĩ rĩu no ngwarĩrie mbere ya Anupama ndĩrenda ndagĩka 5 nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrenda gũtwĩra ũhoro ũrĩa twarĩtie wa wĩra nĩguo ndĩrakwĩra ithuĩ twĩ gatagatĩ kondu koguo reke nyambe ndĩkanie naguo niĩ ngĩthiĩ na mbere no ũnjeterere wabici nĩ ndĩroka ĩ nĩguo thengio we ingĩra thengio If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi. Mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke ithano tu kuma Matu town na wareha cash ngiri 200 ma 80 wareha na installment ngiri 300 ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Unauza kuku ama unauza luku? Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu ni hili jambo la defilement. Amarillo by morning, Amarillo's on my mind. Ino ndiramihariirie hwaĩ na njĩkĩte research ya kũigana. Misisha, weru no wambe wĩikare thĩ ucoke ũtwĩre maũndũ macio mothe. Uyu kari mwaki wa gutunina uria kuroneka riu family yakwa ni thukanite biu na riu maundu maria mothe areka no magutuharagania. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa ndokĩte gũkũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ ndacemania na AK maũndũ matiathire wega. No mũthĩ ngũtigĩrĩra gũtigũkorwo na thĩna. Asha Toria ndiraugite irio iria ci menu-inĩ itu cia Anupama tutiriendagia. We no witie kindu kingi. No njokaga gũkũ nĩ ũndũ wa irio icio. O mũthenya no nginya njoke. Nĩ ndugĩrwo tondũ ndĩ customer wa mũkawa ũyũ. Ona kũrũkaga hĩndĩ ciothe. No ndauga irio icio tutikwendia. Aya, we rĩu ta mũrore niwe mwene mũkawa na arahiũkĩrwo. Ũkĩra atĩ kotaigua Gĩkũyũ. Ukira nanageria kuhorera ati horere urimu aciari aku matigubundithĩtie mĩtugo no rĩu mũnene we ukira ndũkĩre Vanraj muturire-inĩ wakwa ndirĩ ndaruta wĩra tondũ ndĩ wa kũriganĩrwo. Niĩ ndirĩ wĩra no nĩ ngoragwo njũĩ bata wa wĩra. Ndirĩ mũbiacara no nĩ ngoragwo ndĩ mũũgĩ mũno kũmenya atĩ customer cia mũndũ cingĩthiĩ wĩra ũcio ũkinyaga handũ ũkahingwo. Niĩ
niĩ no ndiganĩrwo nĩ maya no ningĩ ndĩrenda ũririkane atĩ angĩkorwo ndũgũcenjia mĩtugo yaku. Anupama nĩ ateithĩtie mũkawa ũyũ kũrũgama agatigĩrĩra atĩ ũrĩ na wĩra, no kũngĩkinya handũ mũkawa ũyũ ũhingwo ũmenye atĩ mahĩtia magũkorwo marĩ maku. Rĩu kũruta irio ciake menu-inĩ nĩ ũndũ mũũru mũno, na niĩ ndĩrenda wĩikare ũkĩririkanaga ciugo icio ciakwa. Maũndũ maragĩraga nĩ tondũ wa Anupama. Reke thiĩ ngagĩre indo. Munene, ithuĩ rĩu nĩ tũrate customer nĩ kwaga kwendia irio cia Anupama. Ũrĩa ndĩreciria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcicokia menu-inĩ. We nĩ ũĩ gũciruga? Kwaria manie mũnene, nĩngeretie mũno kũruga no ningĩ citirauma ta ciake. Nguona twagĩrĩire kwĩra Anupama tũteithie. Anupama, niĩ rĩu ndiramenya ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yaku yugĩte. Niĩ nĩ ndĩronire icanjama ciao, na koguo itanamba kwaranĩria na Kavia, kwendaga twambe twaranĩrie. Kwaria marĩu, niĩ na GK o hamwe na timu yakwa nĩ tuonete atĩ Kavia no atũteithie. Kwaria marĩu, ona Mr. Shah nĩ tũronaga we no atũteithie nĩ tondũ mena gĩthomo kĩingĩ na mena experience nene, na koguo ndĩronaga project-inĩ ĩno Devika, Kavia nawe nĩ inyuĩ jeshi yakwa. No rĩu ingĩandĩka Kavia na nĩ tuonete Vanillage ũrĩa arekua no kũhiũhe, na ningĩ ũmenye wona ndaga kũmwandĩka nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Vanillage, Kavia kuona tũtirĩ na kĩhoto, na koguo matuo ta maya niĩ ndingĩmatua. Project ĩno nĩ yaku ona gwathiĩ atĩa. Niĩ ndigwĩtĩkĩra wĩingĩre kĩũndũ-inĩ kĩratũma ngoro yaku yage kũiganĩra Anupama. Ũhoro wa kuga tũtigithũkanie maũndũ ma mũciĩ na ma wĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũgweta, no ũmenye kũhingia ũndũ ũcio nĩ haritũ. Kaũndũ kahũthũ ti kuga atĩ rũcinĩ tũkĩraga tũhana ta andũ, no twakinya wabici tũkahana ta macini. Ona wĩra-inĩ tũrĩ andũ, na nĩkĩo rĩu meciria maitũ nĩ mathumbũkaga nĩ tondũ wa marĩa tũragerera ona rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ. Anupama niĩ ndirĩ ndatua matuo mothe megiĩ wĩra wakwa kũringana na maũndũ marĩa ndĩragerera. Ndiendaga kũnyitithania maũndũ mau. Koguo kũngĩtuĩka project-inĩ ĩno Anupama nĩ niĩ ngũtua matua mothe, ũcio ti ũndũ mwega. Gũtithiaga ũguo. Project ĩno nĩ ya bata harĩ niĩ na wewe wa bata harĩ project, na koguo matua maya nĩ maku. Rĩu no ngwĩra ũtanamba gũtua matuo mothe wambe wĩcirie, ũmenye rĩu wona twaingĩria Kavia thĩinĩ wa project ĩno hĩndĩ ciothe we mũrĩkoragwo hamwe nake, we wĩra-inĩ mũrĩkoragwo nake na nginya mũciĩ. We rĩu wĩcirie ũndũ ũyũ wega. We rĩu nĩ ũrĩiguaga wĩiganĩire hĩndĩ ĩrĩa mũrarutithania wĩra nake ningĩ wainũke mũciĩ. Wĩcirie. Ũmenye rĩu haha ti ũhoro wakwa kana Kavia, no nĩ Mr. Shah. We kũrutithania wĩra na Kavia ndangĩũmĩrĩria ũndũ ũcio na kũhiũkĩrwo gwake. We rĩu ona no eke ũndũ mũũru.
ziko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutako imara la riu ndirenda handu tukuraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ibombe tuakaga kwa imara la nigetha twigire kamugo cuka no utaruke ukai kamuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Proti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja 750,000. Mali deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukariha na meri 6. Turere thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuya thaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ukahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no kareherwo hari uri hatari marehi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Mukoki mugania ingredients ito kitu kia ngwamba kumugania ri ni thamaki to ni the main okay na mutikali ora tuga ni red snapper na meruga muthemba wa pan fried atomita atia thamaki ile to red snap ino ni shesheni ya Inoro TV. Ni muthenya wa Juma na twageire kariko ati Juma ciothe thaigire na nuthu turikoragwo nawe haha kirathi-ini giki kia Magatha Smart twabundithania uhoro wa urimi wa indo ngurani. Nie njitagwo Nyambura wa Kabue na ndiukaga ndi nyika, ndina arimi na meguku nani arimi. Karibuni sana. Thegi muno arimi ni undu wa gwikinyia guku muthenya wa umuthi na umuthi turakorwo tugithomithania uhoro wa urimi kana ureithia wa njau yani kana ka ng'ombe. Niko turakorwo tugithoma uhoro wako na muno makiria muthenya wa umuthi na ta kawaida rungu wa giti kia murimi ni hakoragwo na namba. Njira murimi akoya namba yake akamirora, macini citu igatucagurira arimi ana aria mokaga haha tukoranie nao ciuria. Na riu kwoguo ri hatiri guteanga mathaa. Murimi rora rungu wa giti giaku woe namba iyo no mithome na ugobe ane haoni niyo hiyo ni njega. Haya, o murimi ni ona namba yake, ni warora namba yaku
no menyite uria yagiri ndukame inamanite njitane yende uke hagie na ngucanio haya riu hatari guteyanga mathaa tukuingira thiini wa macini citu ikorwo igitucagurira murimi wa mbere uria ukorwo agiuka haha nigetha turanie ciuria cia njau. Namba 6 ukaginya haha ũguo. Aya, thengiũ mũno. Macini ciacagũra mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Tũcoke oro kuo rĩngĩ ĩtũnengere mũrĩmi wa kerĩ. Namba 12. Namba 12 oka na ngemi. Okahora. Kahora utiri hienya. Tugweterera nginya ũrĩkinye ndũkanamake. Haya. Thengio. Tucoke imacini citu oro ringi tuone mũrĩmi wa gatatũ no. Namba 8. Na benya ukaginya haha ũguo. Yes. Riu twatigia mũrĩmi ũmwe. Macini citũ nĩ itũhe mũrĩmi wa 4. Namba 2. Aremi aya 4 nĩo makorwo magĩcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Aremi arĩa matigwo mũtikamake hingo ĩngĩ nĩ inyuĩ tiguo. Rĩu ũmũthĩ ngoro ngĩũrania na ya ciũria. Rĩu o mũrĩmi egũkorwo akĩnjĩra rĩtwa rĩake, kũrĩa umĩte na ũnjĩre wĩ mũrĩmi wa kĩnakĩ, yani ũrĩmi wa kĩnakĩ. Tũkwambĩrĩria haha. Marĩtwa njĩtagwo Robert Kariuki wa Mbuĩ. Nyumĩte kũrĩa Kahuhia Wangũ location. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, kahũa, ona ngũkũ nĩ tũnini ũguo na indo ingĩ ta icio. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Njambi kuma Kandara Kĩbereke. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, mbũri, makorobia na mbembe na mboco. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Njambi. Tũke mwena-inĩ ũyũ ũngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Karanja Ndirangu. Na gwitũ nĩ Kandara Mũtitũ kana Kagono. Na nĩ nĩmaga ũrĩmi wa ng'ombe na ngũkũ na kahũa. Mũndũ wĩtwo Karanja. Karibu sana. Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Nyambura kuma Naro Kandara. Na ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, makorobia na mbembe na mboco. Thengi mũno andũ makorobia ngũhũpu nĩ mwagwĩka na makorobia. Anyway, rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ciũria citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ngũririkanie tũrebundithia ũhoro wa ũrĩmi kana ũrĩithia wa njaũ. Kĩũria kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kariuki. Kariuki, njaũ ĩciaragwo na mĩeri ĩigana? Mĩeri 9. Mĩeri 9 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njambi. Iria rĩrĩa ng'ombe ĩrutaga yaciara rĩtagwo atĩa? Gĩthana. Gĩthana nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Njambi kũra gĩgĩrĩkĩtie kĩũria kĩu acokangie. Haya. Tũke mwena ũyũ ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Karanja, gacaũ kambagia kũheo maĩ thutha wa thikũ cigana? Kambagĩria kũheo maĩ kena kĩgandũku 5. Karanja aiga 5. Nyambura, njaũ yambagia kũheo maĩ thutha wa thikũ cigana? Kambagia kũheo maĩ gaciarwo ũguo, kamba kaheo iria gacoka kaheo maĩ thutha ũcio. Mũthenya ũcio
Takitugu ka mundu gwitwo Kariuki ni yo Kariuki Njau yambagia kuheo mai thutha wa thikũ cigana? Kuma thikũ ithatũ guo. Kuma thikũ ithatũ ni amenya tumuhũre iruhi. Haya, kĩũria gĩkĩ kiuma kĩa mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Na rĩu Karanja wahĩtĩra thikũ igĩrĩ tu nĩ ithatũ ti ithano. Ngwe kanyaga kũgeithia andũ aigana ũna ũkĩhaha ngũtuge. No nyambe kũgeithia mũtumia wakwa nĩwe Nani Waithĩra na maicani gwĩtwo Simon Ndirango na Julius Ithiga na andũ othe a gwĩtwo Gakũi. Haya, ũkahaha ngũtuge. Ũkaginya haha ũguo nĩgetha tũhote gũkuona wega, mũndũ othe akuone wega. Rĩu Karanja rĩ, ĩno nĩ njega? Ti njega? Kende mĩagĩrie kende mĩthondeke ti njega ũguo. Rĩu nĩ tũhũrĩi Karanja rũhĩ rwega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Rĩu tũkwamba kũhũmbũka oro hanini, ciũria twĩnacio nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũrĩithia kana ũrĩmi wa tũcaũ. Na rĩu koguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ, ũikare o hau nĩ tũracokereria. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa kiume tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, nyitanĩra na gavana Irũngũ Kang'ata ceceni-inĩ ya Inoro FM na Inoro TV thaa 2 nginya thaa 3 agithathaũra na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ kĩgomano kĩa ũigithia na mĩeke ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ĩgĩtereboni wa Werũ wa Nyambura. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nitwacokereria tũrathiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia kana ũrĩmi wa njaũ. Mũthĩ tũrarora tũcaũ nĩtuo twana twa ng'ombe. Na rĩu koguo no ndĩrathiĩ na mbere na kũrania ciũria na arĩmi aya ndĩ nao gũkũ studio. Mũndũ ũrĩa ndĩroria kĩũria gĩkĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki. Kariuki, njaũ ĩheagwo iria rĩigana atĩa mweri-inĩ wa mbere, kana yagĩrĩirwo nĩ kũheo iria rita cigana mweri-inĩ wa mbere? Ibatiĩ kũheo rita 3 maita merĩ muthenya. 3 maita merĩ? Nĩ amenya tũmũhũre iruhĩ ũguo ciothe nĩ 6. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Njambi. Njambi, njaũ ĩheagwo ndawa ya njoka yakinyia mĩeri ta igana ũguo? Mĩeri 3 yanina kũnyua iria. Mĩeri 2 nginya 6, na tondũ 3 ci hau gatagatĩ nĩ amenya tũmũhũre iruhĩ. Nyambura, njaũ ĩciaragwo na nda cigana iria ikinyanĩire? Nda 2. Njaũ ĩkĩnyambe njũrie mũndũ gwĩtwo Kariuki njigue, njaũ ĩgĩciarwo ĩkoragwo na nda cigana iria ikinyanĩire?
ciana ithatu njau iciaragwo na nda imwe ĩrĩa ikinyanĩire ici ingĩ ithatu itikoragwo ikinyanĩire nĩguo kĩũria gĩkĩ kiume kĩaũ kĩa Nyambura ũmũthĩ ndamaka nona Njambi nĩwe na Karanja rĩu haha Njambi nĩ my sister, Karanja nĩ my brother, Nyambura nĩ Nyambura Nyambura akorwo kĩgeithia andũ aigana ũna nĩgetha ũke haha ngũtuge niĩ mbere na nĩ gũcokia ngatho korwo nginyĩte gũkũ kwa Inoro ndona mũndũ gwĩtwo Nyambura raibu thank you nĩ ndakena mũno ngeithie ciana ciakwa ciothe harĩ irĩ ngeithie Akristiano othe a kanitha wa Kaburugi atuthomaga nao ngeithie mwarimũ witũ wa kwaya a fathers aitũ othe njuge Ngai amũrathime na Inoro rĩtũre thank you mũno mũrairu ukaginya haha ũguo nona rĩu ndũngĩũka kwa magetha smart na uinuke moko matheri no moko gethe kindu itiguo riu ri tamba unyitirire haha we ni njwe ndungi complain mothe ndirakarania na mundu nyita thank you haya tumuhure iruhirwo wega agicokereria giti giake gutithia haha uguo haya thank you mama niguo okahora riu ni kahinda kangi kega ka arimi aria ndina guku studio makoro makiuria ciuria ciothe mokire mehariririe nacio ciegie urimi wa njau kana urithia wa njau ukugu nguri atiriri kiuria kia mbere no uroria marito makwa ni Simon Ngie wa Mutua Nene kana Bestie rito ria muta Bestie kiria kwa kiroka atiriri hari njau twerwo ikoragwo na nda ithatu na twerwo nda ya mbere ri niyo ikoragwo itiari nda icio ingĩ cithiaga yani ithiaga ciharirikaga na ihinda rĩigana atĩa okay asante kiuria kiega muno makiria kiuria kingi yes maritwa makwa njitagwo Regina Wanjiku kuma Gatanga kiuria giakwa ndirenda kuria atiriri gacaũ gaciarwo ni wonaga ni kambiriria kunyitwo ni kuinaina ukarigwo niki kirathie na mbere no warorwo ukarigwo ti kurwara ti atia riu ndagitari no atwire niki gitumi thank you muno ni gukorwo agitwira maritwa makwa ni Francis Karanja yes na ndirenda kuria atiriri ng'ombe ri ikoragwo na magego maigana kiuria ni kiega muno ng'ombe ni ya magego maigana maritwa makwa ni Jennifer Muihaki kuma Maragwa Ngahiga Gatanga kiuria giakwa ni atiriri njau tondu igiikaraga nyina nda ya nyina mieri kenda na nyina ni nyuaga ndawa cia njokari icoka kunyitira njokari tondu yakinyua na mieri iri na no irie iranyua inyitaga njokari kiuria kiega muno thutha waku ni guka amaritwa njitagwo Joseph Gitau kuma Ndonga gacaũ kabataire kuheo gaciarwo kabataire kuheo iria thutha wa mathaa maigana kabataire kuheo iria thutha wa mathaa maigana ni imwe kia ciuria iria nyuma nacio muthenya wa umuthi hari uguo maritwa makwa ni Danson Kuria kuma Odi ya Rosho ndenda kuria otwe mutaramu no atutaraurire ati ng'ombe kuri itemagwo igekirwo embryo ikarira gacaũ kau okay kana ng'ombe ni itemagwo igekirwo embryo ikarira gacaũ kiuria kiega muno kiuria kingi muriega maritwa ni Anthony Muiruri wa Cege murimi wa ng'ombe kuma itura ritagwo Sabasaba nie kiuria giakwa ni atiriri ni ndeithagia njau ihinda riu ria kuma ya ciarwo nginya gatigithia kuonga iria hindu igakorwo ikurite wega no ndarikia gutiga kuhe iria ngona ni ndirathii uria kwagirire kiuria giakwa ni kingika atia ungika atia haya hena kiuria kingi haha mbere biu muteithii ni hamaritwa njitagwo Patrick Ndung'umburu kuma Kihubu-ini Mukarara nguragia njau ya ciarwo ri no mihe irio ri wagirirwo umihe nyeki kana mahuti maigo kana momu okay kiuria kiega muno makiria haya thank you muno arimi ni ndu wa ciuria icio ciothe mwakorwo mukiuria
riu tukwamba kuhumuka hanini tugicokereria ri cirio icio ciothe ciakorwo ikiurio mutaramu witu ni eguka aticokie aitubundithagia maingi megie ureithia wa njau tutikiambe tugikirie oro hanini. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu ni hili jambo la defilement. Watu wamejaa hapa, especially vijana. Around more than 80% ya watu wako jela saizi ni watu wa hayo mambo ya defilement. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Andũ 8 gũkua mũtino-inĩ wa mwaki Kĩbĩra, Nairobi. Mnaona yanayotokea leo kwamba nchi watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Amerika kũria ciĩko cia kũnyamario gwa ateteri ihoto Tanzania ithuthurio. Mũhũri biacara ũngĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo Naikuru. We shall not fear. We shall continue fighting for our people and we shall liberate. Na atongoria DCP gũikĩrio ndogo ya kũruta maithori nĩ borithi mwena wa Kakamega. What's popping, my G and my beautiful ladies? In the building, ne Adisia alongside Official Nono and of course Jumena Yokete, so itakuwa sana. Yes, tuko harire modo maigi tutakuwa na hawa madansa. Ebu ncheze beat. Yes, mako mageturehera ongeza volume, wapi speaker. And of course harigo kwenye muzika toko na DJ Quiver akimasha papo hivyo, kwa hivyo usihate. Yes, nyitanira hamwe mwana ithuwe Juma otuko kwabereria thaa 4 ginyagia that DJ Shatuko. Nitwacokereria tugithie na mbere na guthoma uhoro wigie ureithia wa njau kana urimi wa njau, na kuringana na haha tukinyite twina finalist a muthenya wa umuthi aria makoretwo magicokia ciuria iria nyingi muno, na riu ni ngugithie na mbere na gukimoria ciuria nigetha tukimenye no ugucokia ciuria iria nyingi pio. Haya, ndina kiuria haha kia mundu ugwitwo Kariuki. Njau ibatie kwanjia kuheo indo nyumu thutha wa thikũ ta cigana ũguo? Thikũ ta cigana? Kuma ta thikũ 5 about before a week is nĩ amenya between 4 to 7 days koguo ithano ĩ hau gatagatĩ tũmũreirwo hĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Njambi, my sister, gacaũ kaheagwo maĩ maita maigana atĩa? Gacaũ kagĩrĩirwo nĩ kũigĩrwo maĩ hau. Nĩ amenya gategĩrĩirwo nĩ gũthimĩrwo tũmũre. Rĩu rĩ twambe twĩrũgamĩre hau nĩgetha twambe twĩte mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke atũbundithie. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ciũria hamwe na arĩmi aya ndatigwo nao erĩ, Kariuki na Njambi. Mũtaaramu tũmũnyite ũgeni wega. Karibu sana. Muthenya wa ũmũthĩ for the first time nĩ twakorwo na mũtaaramu wa muhiriga wa Sara. Koguo nĩ tũritũhie iruhĩ rũu. Thank you so much. Karibu sana. No wambe na gũtwĩra rĩtwa rĩaku. Thank you muno Nyambura na njĩtagwo Rachel Wairimu wa Njũgũna. Ndokĩte haha muthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũthome ũhoro wa tũcaũ tondũ o ta ciana iria ingĩ ng'ombe nĩ rĩ gacaũ na nĩ gabataraga kũrerwo na gakakĩrerwo na ũrĩa kagĩrĩire, na nĩho tugaga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, no na rũtakĩrĩ na ng'ombe njega rĩ no rũkũhuka. Yes.
na waigua ciũria iria ciagĩkorwo cikĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ koguo no ũgĩtũbundithie ũgĩcokagia ciũria icio cia mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Nyambura, na ngwenda mũthĩ tũkorwo tũgĩrora ũhoro wĩgiĩ tũcaũ, na tũkĩrora tũcaũ mũno kĩndũ kĩrĩa ngwenda tũrore makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhe tũcaũ tũu kĩrĩa tũrabatara kũrĩa na tũheagwo rĩ, na tũthingatĩre mũno kĩndũ gĩtagwo theru, tondũ tũcaũ-inĩ tugaga nĩ karabatara ũtheru wĩ igũrũ mũno na nĩguo tũhote kũrera gacaũ kau kena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ngwambĩrĩria na kuga hĩndĩ ĩrĩa wona gacaũ gaciarwo rĩ, arĩmi aingĩ kana andũ arĩa aingĩ tũkoragwo tũkĩrĩithia tũcaũ twĩciragia gacaũ nĩ kamunyama, koguo gatirabatara gũcugurikĩrwo. Na njuge gacaũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩbatara ũtungatĩri wĩ igũrũ mũno na mũno mĩikarĩre-inĩ na mĩtungatĩre-inĩ ya gacaũ kau. Na kuma harĩa gacaũ gaciarwo nĩ he kĩũria tũria na twacokia kĩgiĩ gĩthana, tugaga gacaũ gaciaragwo gatarĩ na immunity. Koguo o ũrĩa mũrĩmi ũraikaria gacaũ kau gaku gatanyuĩte gĩthana, ũmenye nĩguo ũragaikaria gatagĩte na immunity. Na kĩndũ gĩothe gĩtarĩ na immunity mwĩrĩ, hĩndĩ yothe gĩgũkorwo agĩtũngana na gĩko kĩu gĩathiĩ mwĩrĩ-inĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoremwo nĩ kũhũrana nakĩo, tondũ no nginya gakorwo na immunity ya kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩingĩrana na bacteria. Koguo he bata mũno mũrĩmi ũkorwo ũkĩmenya mathaa ma kũhe gacaũ gĩthana mabatiĩ gũkorwo me marore mũno, na tugaga ona kwahotekeka gatikanine makĩria ma ndagĩka 20 gatanyuĩte gĩthana. Kĩrĩa gĩcokaga gũcũngĩrĩria nĩ ũrĩa gĩthana kĩu gĩcokaga kũheo ng'ombe. Andũ aingĩ haha anarĩmi itũ nĩ moĩ atĩ tondũ nĩ twagĩire na tekinoronjĩ ya gũtwĩra tũcaũ tũtigacoke kuonga, tũheaga tũcaũ tũu iria arĩ ithuĩ, tũgakatunya mamu wao, tũgacoka tũgathiĩ harĩa tũkambia gũkahe gacaũ. Aingĩ nĩ tũĩ tũheaga tũcaũ iria na moko, na haha niho ndĩrenda mũno tũhutie ũhoro wa kĩndũ twĩtaga hygiene, tondũ moko marĩa tũrahe tũcaũ twitũ namo andũ aingĩ tũtikoragwo tũhotete gũkorwo tũgĩthamba kana tũkĩrora hygiene. Ũkoraga mũndũ harĩa atinda agĩkama, ũrĩa anyita ng'ombe ĩyo noguo araikia twara iria-inĩ nako gacaũ karĩa gakambia kuonga. Haha nĩ ngũkĩte na kĩndũ twĩtaga mũnyonyi wa ng'ombe, ũrĩ njĩra ĩrĩyo njega mũno ya kũhe gacaũ gaku nako iria, tondũ nĩ kũhota kũrora ũtheru wa iria rĩu na ũcoke ũkore ndũkũhota gũkorwo ũgĩtambia germs nyingĩ gwĩ gacaũ. Nĩ tũgũthiĩ mwena ũngĩ wa hĩndĩ ya gacaũ kau gabatiĩ kwambia kũrĩa mahuti kana kũrĩa indo nyũmũ, na ũhoro wa nda icio tũiga cia gacaũ iria twario ciũria-inĩ, nda iria citakoragwo ciĩ ngũrũ cicokaga gũkũra atĩa nda icio. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũhe gacaũ kau gaku iria iria rĩtikoragwo nĩ koragwo rĩ maĩ kana rĩ liquid form, na nda ici ingĩ cicokaga gũkũra hĩndĩ ĩrĩa gacaũ kau kambia kũrĩa indo nyũmũ. Koguo nĩ wĩragwo kana nĩ tũgũtaraga hĩndĩ ĩrĩa gacaũ gaku kanyua iria kiumia kĩa mbere kana thikũ cia mbere 3, ambia gũkahe tũindo tũmũ, no ũka introduce na kĩndũ twĩtaga pellet, no ũkahe tũmĩrĩo tũkoragwo twĩ tũniaru. Tugaga ng'ombe ndĩbatiĩ kũrĩa indo cia ngirini ciĩna maĩ, tondũ ĩthĩaga indo twĩtaga dry matter kana kĩndũ kĩtarĩ na maĩ. Koguo wambĩrĩria na kũmĩhe tũmĩrĩo, ũkaniarithia tũmĩrĩo, ũkamĩcurĩria. Mũrĩmi wĩna ũhoti wa pellet ũkamĩgũrĩra tũpellet, na pellet itigatukanio na maĩ, ĩbatiĩ ĩkarie pellet, tondũ gũkaria kũrĩa nĩkĩo kĩndũ kĩu tũrenda kĩingĩre nda-inĩ gĩ kĩndũ kĩũmũ kĩhote gũkũria nda ĩyo ĩgũcoka ĩhote gũthĩa mahuti. Na nĩho tugaga no ũgũthiĩ ũtwaranĩte na gacaũ kau o ũrĩa karathiĩ kanenehete, ũkaima rũ pellet-inĩ, ũgambia ũkahe mahuti maya mararĩo nĩ nyina, ũkaima mahuti-inĩ maya mararĩo nĩ nyina, ũgaka introduce dairy meal-inĩ, na nĩ ũgũka introduce ona kũrĩa minerals kana kũrĩa macumbĩ. Nĩ twakorwo na kĩũria kĩroria he mũrimũ kana ũndũ arĩmi aingĩ matũnganaga namo. Gacaũ nĩ gakũra wega kĩ iria-inĩ, no kaima iria-inĩ ũkona nĩ kahoma, tũmĩtaga post weaning depression kana post weaning shock. Gacaũ kau karamenyerete gakĩnyua iria rĩrĩa rĩa mamu wao rĩna indo ciothe, na nĩ karagĩaga protein, nĩ karagĩaga minerals, na nĩ karakoragwo gagĩthiĩ wega. No we warĩkia gũkarengithĩria iria rĩ, ũrenda ũkarute iria-inĩ ũgatwarĩte mahuti-inĩ na ndũrahotete gũka introduce. Kana ũndũ ũngĩ ũkoraga njaũ, tondũ ndirakũhe iria na ndĩrĩ na thaa icio ndĩraturambia hau rĩ, nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩ tũcaũ tũtũ. Ũgakora irio cia ng'ombe ingĩthira, cia nyina ĩno ĩrakamwo na cia gacaũ ithiranĩre,
ukwamba kugura cieno irakamwo no ngwiraga nie korwo ni nie ngutare gacaũ gaka niko tungiamba kurumbuia tondu niko tugacoka kurora iria riu turenda ringi rikaimana na uria tukurera gacaũ gaka koguo ni wega tugakorwo tukirora uria gacaũ kau kararia na kiria kararia na uria turafuatithanithia mirire yako njaũ iyo ngiambia kumihe irio kuma haria thiko-ini ya mbere ukahe irio uria kagiriire ukahe mahuti hindi ya kagiriire ukahe pereti hindi ya kagiriire no ukahe ndawa cia njoka no ukahe nginya macumbi hindi ya kagiriire igikinyia mieri 4 kana igikinyia mwaka ni ng'ombe roneka ingima no rimwe ni twikoraga twaremwo ni kurora tucaũ ukorage murimi ena ng'ombe ina miaka 2 no aramito gacaũ na gacaũ tugaga tiga gwitwo gacaũ kandi na mieri 6 kuma hau tugakora ni ng'ombe ngima ni ng'ombe twambia kumihaririria ni heifa ni ng'ombe turenda kuhaririria thie ikaheo mbegu tondu ureri-ini wa njaũ niguo koiga ng'ombe yo tukamitwara igatuhe maciaro maigana atia kana igatukinyia okorwo ni ndume igathie thoko ina kilo cigana nigugucoka tuthingatire muno uhoro wigie haria gacaũ kau karaikara aciari andu aingi tureraga tucaũ tari twana ugakora gacaũ kaima kwi nyina gatwarwo riko murimi arenda maikarage nako haria riko-ini niguo kage urugari na ni hari murimi wori uhoro wa gacaũ kuinaina wona gaciarwo ni manore ciria riega tondu urageria gugethera urugari no tukariganirwo uyu ni munyama ati korwo nduma nake korwo maima na mamu ao githaka gutire riko koguo ni wega haria kagucoka kaigwo ugakorwo haririirie kiugo giako wega tondu gacaũ karia hindi ria turahariria gokeri ni twina mieri 9 miega ya gugeterera koguo ni meiganu we murimi ukorwo haririirie handu haria gacaũ kau geguikara na tugaga ni recommendable gacaũ kau gaikare handu karona mamu ao rakona tondu hiria gaciarwo wakeheria ri mamu ao kuona ata we muici ni mwana wake waiya no ungimwira ti kuiya ni gukwehereria no haha ri ona agikamwo ni aramenya wakama utwarire mwana wake koguo ni wega tukarora haria karakoma hagakorwo he handu homu handu hatari na uigo handu hatari na mai handu hagite ningi ugatige ruhuho-ini ruhuho ruria ruothe kuraima niguo karakorana naguo ugakaiga handu he no rugari handu haniaru na handu ona gegukoma ke comfortable tigakoma gakoraga gakomete kainamanite ringi gatiramenya kana gabati kuroria mutwe na mbere kana kianda ni undu uria kaigitwo koguo ni wega tukarora haria gacaũ kau karakoma na tugacoka tukarora muno hakuhe hotheru hau niho tuthingatagira muno tondu nyambura no ngwire mirimu iria tuwe ithu ataramu ya tucaũ ni mirimu itakirite iri na murimu uria muno uthumburaga tucaũ ni murimu witagwo scoring kana murimu wa kuharu na murimu wa kuharu urehanagwo na giko kia njaũ koguo wewe murimi ungihota kurora utheru wigie njaũ uhote kurora kuma haria iciariro nginya haria ng'ombe wega kinya ni yakinyia uria igana ubatie kumifuatirira atia no tukorwo tukihonokia ikuũ nyingi muno cia tucaũ no tukorwo tukihota kurera ng'ombe nyingi muno ciena ugima mwega wa mwiri na tukorwo ni turatwarithia njaũ icio na mbere njiraga murimi kiugo ati ona ungiherwo gacaũ kena hinya atia uherwo mbegu iria njega muno ya kuma kuria guothe tuwi gacaũ kau gaciarwo ucoke uremwo ni gugatungata hatire wira ugukorwo urutite tondu gukorwo gakihoma na haria gekuhomera no ta twana tuthu tukoragwo na tuo twitu kana gekuhoma haria thi ona riria gakaneneha gatikahota gukorwo kena hinya uria gabatie gukorwo naguo koguo ngaiga ni wega tukihe ng'ombe icio tucaũ tugira turaturera tugakorwo tukigeria muno guthingatira kiria kararia tugathingatira utheru na makiria muno haha hairia arimi ndi muthaithe ng'ombe iciaraga igacoka ikaruta iria ria kunyuo ni mwana wake tiri weria gutwara thoko ni ria kunyuo ni mwana wake koguo reke mwana ambe ahune na mwana ahuna ri tondu ni agukuherengere ingire riu ringi twara thoko tutige kuima tucaũ tutu iria ati niguo hote gutwara riri ringi ukendie kana ugakoraga urakahe iria ugacoka ugathimira na mai reke kanyue mai na iria kanyue ke iria tukahota gukorwo ni turatwarana nakuo tondu uria tukurera tucaũ tu wega noguo na ithu tugukenerera urithia witu na noguo na ithu tugukorwo tukirora urithia witu ni watuteithia na ni watuika wa faida thengi muno mutaramu twetagwo Recho ena uhoro muingi pio
na ni ndirenda kwamba kumurengera hau no ni nyuma na kiuri kigie munyonyi uyu kamunyonyi uyu tari na handu ha kuguciria kana munyonyi uyu ni kuhingurwo nyambura ukahingura uguo ugekira iria riaku ugacokia gikuniko giaku na utwarire gacau na ni muhuthu muno tondu uyu na no utume kana ukere gathie kahe gacau iria na igucagiria kana ni guturo ni hari agekanini ni kanini ndikuona gathikuriga gotiriri aya kagikorwo gekanini muno ona mundu ri aturaturaga kanena nene niguo kahota gukugucia iria aya thengi muno Recho ni ureke tu kurengere hau ni undu wa mathaa na ni twacoke ngatho niwe gutucerera muthenya wa umuthi na ndiramenya twagwita ringi nituka twaragie muno maingi mengi tondu ona ciuri ona ndinakinyia kuota ni uria tondu kwenda Recho ambe atubundithie horo wigie gacau ukuguo ni tuhurei Recho ruhi rwega muno agicokereria giti giake Mutaramu witu witagwo Recho nio kana atubundithia maingi biu megi urithia kana urimi wa njau na riu ri mathaa makihana uguo ndiramenya mundu ugwitwo Jambi na mundu ugwitwo Kariuki na Jambi ri nimekwenda tutinda kana ngena ciuria ici nigetha tuone no gucokeirie nyingi biu no riu twitikire uria guikara ni undu wa mathaa na riu kwenda o mundu haria ri ugeithie andu aigana ona nigetha muke ngutuge tukajiriri nawe Jambi Nigugeithia muthuri wakwa Peter Kabuku na ciana ciakwa Eric, Kevin, Piure na John na Wangui na tucucu na aria tukoragwo gicagi kimwe bari ya cai ndamageithia. Thank you muno mundu ugwitwo Kariuki geithia andu igana ona na ningwenda kugeithia mutumia wakwa kura Kahuhia Margaret Kabura na family yakwa na akristiano othe aria tuthoma nao njoke njigue ni wega muno nindu aukia guku kwa Inoro. Yes, thank you so much. Thank you so much too. Nitwakena tubare iruhere wega ni makiruta wira mwega muno na mathie draw kuguo megukorwo magiuka haha othe eri nigetha ngikorwo ngimatuga ukaiginya haha ndi ukagera Kariuki Jambi uka nduhitetie nigetha mundu akorwo mwena uyu nigetha riri tuhote kugayana riu ri o ndaigirira tukahura ruhi na turituhie ruhi tondu ingo ingi ni ithuĩ tiguo haya ino niyo yatigara ikwenda atia ni mukugayana no kugayania ni muthe sawa tubahore iruhero wega magicokereria ite ciao ni korore ringi kugite nenie ni ndikana korwo ni magerio mamwe tondu ni ngathukia CV oru piu kwanja reke tukinyie hau muthenya wa umuthi hwaini waku wagirire na Ngai akurathime ruci muthenya wa Sunday twathi kanitha na tukahoyanira tondu nani ni ngamuhoera nie njitagwo Nyambura wa Kabwe ndimwendithirie wiki njega ino iguka bye bye. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings,
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 na merĩ. Tũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuhi nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na ungi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria uthiite na mbere na gukorwo ugitwihokera mathaa maku. Riu cihanda thaa 3 ni ndoka ha niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro ma Inoro thaa 3 na ririkana muthenya wa umuthi ni muthenya uria tukoragwo na ndereti igi micii itu wona cihanda thaa 3:30 na muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo tukiaririria ni uhoro wigie mihaka iria bataire gukorwo ho gatagati ka andu eri mari kihiko-ini
na athoni ni ndereti irehe ikoragwo ikihiuhia ciande riria yakorwo ikiariririo na muthenya wa umuthi kiuria kiria turoria ni kana hihi we ndugu yaku wita mwiroreri wa Inoro TV na athoni yaku ikoragwo ihana atia. Ndereti yote ukorwo tukimitwarithia na mbere na mutarani witu uria turatanya ni gukorwa kinyite thiini wa studio citu wa Njiro wa Kiama na ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithe kugerera 2288 no ukorwo ugitwira uwoni waku wigi ndereti ino ya muthenya wa umuthi no mohoro maria turathie na mbere kana mohoro maria tugukorwo tugikurehera thiini wa Inoro thaa 3 no mbere ndaya reke twambe tuigue matemo maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 Andũ 8 gũkua mũtino-inĩ wa mwaki Kĩbĩra Nairobi. Mnaona yanayotokea leo kwamba nchi watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Amerika kuria ciĩko cia kũnyamario gwa ateteri ihoto Tanzania ithuthurio. Mũhũri biacara ũngĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo Naikuru. We shall not fear. We shall continue fighting for our people and we shall liberate. Na atongoria DCP gũikĩrio ndogo ya kũruta maithori nĩ borithi mwena wa Kakamega. Tuga kunyita ugeni nake mutauri witu na njira ya shiko ni Tracy Wairimu na ni njitagwo Wambui wa Macharia. Na tukwambiriria na ripoti yake hakuria andu 8 gatagati kao ari ciana 4 ni bakwite kumana na mutino wa mwaki uria wonekete mwena wa Makina guku ni gicigo gia Kĩbĩra kaunti-ini ya Nairobi. Ripoti ya borithi ikiuga age matanyiheire 20 ni matigitwo na nguraro ni mutino utigite aikari a Kĩbĩra na Kĩeha guku makira thirikari imahe kihonia gia gutura kia mitino ya mwaki kiria ni kumakuhiriria ceceni ya kuhoria mwaki. Mwandiki witu wa Ngui wa Mwangi no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa 3. Nĩ mbica ya maria matungite aikari a Makina gicigo-ini gia Kĩbĩra kaunti-ini ya Nairobi gugikia muthenya wa Jumamothi kurumirira mutino wa mwaki uria macungiriro ni ikuo cia andu 8 mari ciana na andu agima gatagati kao ari andu 4 a family imwe. We have got 8 lives lost and 7 are in hospital undergoing treatment. Majirani kutoa maji, kila mtu kila mtu anajaribu kufanya usaidizi yake. Kisha hapo kwa bahati mbaya ikatokea na yake ajali. Hapo tukapoteza maisha ya watu karibu 8. Ikiwa na watu wazima 4 na watoto 4. Na family moja walikuwa kwa nyumba wote, mama na ndugu yake na watoto 2 waliungua ndani ya nyumba. Hapo pia jirani yake kuna mtoto wake alikuwa ametoka kwa nyumba yao akakimbia kwa nyumba ya jirani, alikuwa anadhania ni moto tu imewaka kwa nyumba moja. Sasa kwenda kwa hiyo nyumba nyingine pia akapata hiyo ajali hapo. Ni ile gas venye lilipuka, sasa hawangeweza kutoka nje. Aikari guku magicariria na Kĩeha uria mageria mao makuhurana na mwaki uyu mamaremereire o makigeragia gwitia uteithio kuma kuri maabitha a thirikari ya Nairobi a kuhoria mwaki no magicoka guka thutha ucio hathara nene ni kurikite kuoneka. Wenyewe ilianza around 4:30. Vijana wakakuja tukang'ang'ana kuizima until 6 hapo ndo tukang'ang'ana ndo pia watu wa zimamoto wakakuja wakatujoin tukazima around mpaka 6:30 hapo ndo moto ikazimika. Uhoro wa mitino ya mwaki gututhuka guku Kĩbĩra ti undu mugeni, aikari makiuga marenda kihonia gia gutura kiria ni kugena ceceni ya kuhoria mwaki gukuhi. Na kitu ambao utakuja kusikia wakubwa wakizungumza hata saizi ukikutana na mmoja wao utasikia kitu ambao nitafanya, tutawaletea nyinyi moto ya nini, zimamoto iwe karibu na nyinyi, na hii inakuwa story tena. Hiyo visanga ikikisha wamepotea nini na habari ya zimamoto. Hiyo zimamoto iko tu hapa, hata kwa kiwanja hapa tu kwa kiwanja, in case of anything ikuja, sababu sisi ni watu tunaishi maisha ya duni, na sisi unajua mapato yetu ni ya chini.
hamwe na aya makuite andu angi matanyihire 20 ni matigitwo na nguraro mugwajao makiamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kenyatta mari hatikaini. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugithie bururi-ini wa Tanzania, President Samia Suluhu ni athiete na mbere na kwiruma kini gukindira murugamo wake hari ugitiri wa bururi wa Tanzania, akiuga andu anja nio marathie guthoga thayo wa bururi kuria ruoritie atongoria a honge cia Tanzania gucigitira kumana na aria marathie gucugira ngui. Maya mahanikite orire bururi wa Amerika ukumithitie ngero iria tungitio ateteri a ihoto cia muingi aria nio Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire na kuria uthuthuria wa biko na aria mekunyitikana na mahitia moerwo makinya ma kiwatho. Waithira wa Nduati wa Mwangi eno horoyo makiria. President wa Tanzania Samia Suluhu akiamura arũgamĩrĩria honge tiganĩte bũrũri-inĩ ũcio arĩ thingira-inĩ wa iregi onanĩte kwaga kũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa aratũngio nĩ kũhũndũra ateteri ihoto cia mũingĩ a Kenya na Uganda rĩrĩa mathiĩte gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu, akiuga nĩ andũ mathiĩte gũthoga thayũ wa bũrũri. Watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Sasa hii kazi ya kulinda hilo sio yangu peke yangu, wala sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, ni sote, kwa sababu wakikosa huku watapita huko kupita mawizara, mashirika yetu, nani watataka kuingia huko kuvuruga. Naomba mkalinde taifa lenu. Na rĩrĩ nderetie ihoto cia ateteri ihoto cia mũingĩ hiũhĩirie ngwatĩro gũkũ na nja wa itoka cia bũrũri, thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ kũmithĩte mĩnyamaro ĩrĩa ĩtũngĩtwo ateteri ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi wa gũkũ bũrũri-inĩ na Agatha Atuhaire wa bũrũri wa Uganda marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. And I get there and the first order is take off your clothes. Before you do anything, there's one who hits me with something on the back, and there's one who violently takes off all my clothes. They take off all my clothes, they throw me down, they handcuff me. You will see some of they handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs. So I think the injuries here would have been worse, but there's this, then there is this. Amerika nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri na kũria mabũrũri mothe makĩria ma Afrika ya irathĩro kwera makinya ma kĩwatho arĩa magarara ihoto cia mũingĩ, na oho nĩ yugĩte ũthuthuria baranginyo wambĩkwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka wĩgiĩ kĩhoto kĩa ateteri aya a ihoto cia mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere, ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ ateteire thabarĩ yao kiumia kĩhĩtũku gũthiĩ gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu, akiuga muoroto wao ndwarĩ kwagagia kana kũrũgamia mĩkĩre ya maũndũ bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa athingĩrĩire mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũhĩmbĩria wĩyathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, hatuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi sao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Ngiribotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Andũ a nyũmba na arata a Paul Ndung'u ithe wa ciana ithatũ na ũrĩa nĩ mũhũri biacara wĩ gũtũ kuma itũra-inĩ rĩa ndege Ndimu Lanet Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtana na ekinaĩ arĩa marahũthĩra nduthi na mĩcinga kwagagia mũingĩ thutha wa ekinaĩ aya kũraga andũ erĩ rungu rwa mathaa 24 na gũtiga mũtumia ũmwe arĩ thibitarĩ mũnene wa Naikuru akĩhonia nguraro cia rithathi. Mwandĩki witũ Robert Mwamaina arĩ na ũhoro ũyũ. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nakuru PGH Annex gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na andũ a bamĩrĩ ya Paul Ndung'u magĩthũrima mwĩrĩ wa mwendwa wao na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi mũthenya wa ira na kũragwo hau. Mwana wakwa nĩ arokire ihenya nginya nduka-inĩ hakwa no karanjĩta mami mama ndona ta afeintire. Turakiuma ihenya nduka-inĩ turorete nduka-inĩ yake tondũ twĩ hakuhĩ hau hakuhĩ na rĩrĩa ndaingĩrire nduka-inĩ yake
ndironire nĩ ma Ndung'u akomete thĩ na thimũ yake mbere ya kĩongo gĩake. Ndiramwĩta Ndung'u ndananjĩtĩka. Tũrathire tũraigua tuorithathi na tũgĩkinya nĩ ararĩkĩtie kũgwa na agakũhurũka na agakua. Kũrarĩ 1:30. Mwanake wĩtagwo Ndung'u, mwanake mwega, mwĩrutĩri, mũheani indo ciake nĩ oragĩtwo. Andũ a family yake makĩmũcakaya na njĩra nene rĩrĩa atigĩte mũrigo gũtitikwo nĩ andũ a family ĩno hamwe na mũtumia wake wa gũthomithia ciana ciake 3. I don't have words to say. I'm in pain. I don't know where to start. Ndung'u kwa Isent and Ndege ameishi akitusaidia, sezi lala njaa akiwa nĩ mũndũ ũte ũkoragwo agĩteithia kinya andũ aya akũrũ makĩria ona ũtarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa Ndung'u ndangĩrakuimire. Itũũra-inĩ rĩa Barnabas kilomita nini kuma gũkũ Lanet na kuo family ĩngĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa kahĩĩ wa mĩaka 8 ũngĩ nake wa mĩaka 6 agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thutha wa erĩ acio gũthecangwo na kahiũ nĩ kĩmaramari mũthenya wa ira. Nako gaka kahĩĩ gaka karathĩnjirwo nĩko karagĩire na hinya karauma na ngĩti gagĩthiĩ na bara nĩguo kararemereirwo nĩ thabarĩ na karagwo no nĩ karatigire konania na thutha niguo andũ maragĩire na ikinya rĩa kwenda kumenya nĩkĩ mwana ũyũ auga na onania kĩara niguo marokire maratũngana na kau kangĩ nako ngĩti-inĩ onako gegathĩnje. Ngĩribotera Inoro TV kuma Lanet, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tugakihoka maabitha ũgitĩri nĩ megwĩkorwo makĩoya makinya marĩa magĩrĩire na rĩu tukĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti. Atongoria na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kakamega mahũrĩtwo na ndogo ya gũita maithori nĩ maabitha a borithi nĩguo gũthararia mũcemanio wao na ũrĩa itanya riuma kũhunjia ngumo ya kĩama gĩkĩ kĩa DCP na kĩrĩa kĩratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Atongoria ya arĩa nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu wa kĩama Cleopas Malala na seneta wa Nyandarua John Methu magonirwo nĩ gwĩthara kuona maabitha a borithi mekwendaga kũmaikia ngono. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui eno horo ũyũ makĩria. Mũcemanio uma wa thayũ na ũrĩa itanya rĩaguo nĩ gũkindĩra mĩri ya kĩama kĩerũ kĩa DCP ithũĩro wa bũrũri makĩria kaunti-inĩ ya Kakamega. Gũthararirio nĩ maabitha a borithi arĩa mahũrire arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ na ndogo ya gũita maithori nĩguo kũmagiria kũingĩra taũni-inĩ ya Malemba kaunti-inĩ ya Kakamega. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala ro hamwe na seneta wa Nyandarua John Methu thutha wa maũndũ kwĩhĩrĩria. Atongoria aya macokire gwĩthara makĩhũthĩra ngari ciao. Atongoria matigana gũkua ngoro kuona thutha ũcio macokanĩrĩria arũmĩrĩri ao kwa rita rĩa kerĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Kakamega kũrĩa mokĩrĩire President Ruto oro hamwe na maabitha a borithi. Ruto is buying every dissenting voice and we are saying that sisi tutaendelea kukaa na wananchi, tumeamua kuja ground na hii ndio mwanzo wa chama cha DCP hapa mkoa Magharibi. Polisi wanatumika kulipiga na kupiga watu ambao hawapendi serikali. No ona matarĩkĩtie kwaria maabitha a borithi mekinyia o rĩngĩ na kũhũra arũmĩrĩri na ndogo ya gũita maithori na oho atongoria macũngĩrĩrio kũra nĩguo matikanyitwo nĩ maabitha a borithi gũkũ makĩhĩta gũthiĩ na mbere na kwĩhanda thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa atongoria arĩa manyitaga President William Ruto mbaru manyũrũrĩtie na kwagĩra kĩene kĩama kĩa DCP marĩ kaunti-inĩ ya Vihiga makiuga kĩũmbĩtwo na mĩthingi ya ũkabira na kĩoneki kĩnene arĩ kũgayania a Kenya. Yule mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua mpaka Ososi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndiye amejitambua yeye. Ninyi mnataka watu wa aina hiyo? Yeye nimemsikia juzi ati anauliza Kindiki, hii pesa unapea vijana unatoa wapi? Nataka nimwambie hii pesa Kindiki anapeana kwa vijana ni ile wewe ulikuwa unanunulia mahoteli wakati ulikuwa kwa ofisi. Handũ-inĩ ha Inoro TV yetagwo Gĩtonga o wa Wambui. Asante.
Riri ndereti ya mihuri ya bururi guthamio kuma wabici-ini ya munene wa watho na guthamirio wabici-ini ya munene wa aruti a wira thirikari Felix Koskei. Atongoria mung'ethaniro na aria manyitaga mbaru mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni makomithitie ndeto ino. Atongoria maugite ni ugwati munene hari bururi guthamiria mihuri ino wabici-ini ici kuona yaya gutumika na njira itagiriire undu uria ni mugaru na watho. Ikua wa Boshi no uri na ici. Atongoria matiganite mathiete na mbere na kwiyumiria na kumenereria kiria kirerikana ni guthamio kwa mihuri ino ya thirikari nginyagia wabici-ini cia munene wa aruti a wira Felix Koskei makiuga ni mugaru na watho. Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mkunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Tangu 1963 seal ya serikali imekuwa ofisi ya IG. Ni sababu gani Ruto anaitoa kwa IG anapeleka kwa ofisi yake? Ni parastatos anataka kuuza bila kutuuliza, ama ni nini ya Kenya anataka kuuza bila kuuliza wa Kenya? Tunajua kwamba nyinyi mnataka kuingia kwenye deal zozote za kuwatengenezea pesa. Tuambia kwamba hawa wananchi wa Kenya hawatakubali muuze nchi yetu tukiwa. Kuringana na atongoria aria manyitaga mbaru mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, ikinya ringiaga gutacukio ungumania ugutherema makiria. Ndio kabla hajapiga muhuri asome sheria, aangalie contract, aangalie agreement, aandike opinion, ndio aweke muhuri ama aseme haweki. Lakini ikipatiwa rais, yeye atasoma sheria, si ni kuweka? Na ndio maana nikisimama Embu nasema labda hata airport yetu JKIA imeenda. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji akiuga ni gutemania ndereti bunge-ini niguo kumenya kiria giatwaririirie muhuri uyu guthamio kuma wabici-ini cia munene wa watho na ikoretwo ikirutithio wira uriku. Alifuta ule tulikuwa na yeye huku Embu anaitwa JB Muturi. Lakini hata wakifuta huyo, ule mwenye amewekwa ajue, na hii ni swali nitapeleka bunge, nijue kama hiyo kitu iko na ule anaitwa Head of Public Service aliichukua lini, na kutoka hiyo siku amepiga stamp ngapi. Atongoria aya oho magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga matuite wira wao ni kuhitana na Gachagua o gwakia handu ha kurutira muingi wira. Yani wao serikali wameshindwa na kazi. Kila siku wakiamka asubuhi Rigathi Gachagua, saa 7 Rigathi Gachagua, usiku wakilala Rigathi Gachagua. Niwaambia kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi yeye ako pale wa Munyoro ambao mlimtuma. Yeye hakuna kazi ambayo amepewa na wananchi. Nyinyi ndio mmepewa kazi na wananchi. What are they doing? Intimidating those who do not agree with them and weaponizing every institution that can be weaponized. And we want to thank the judiciary, because the judiciary has stood firm. It has stood firm. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Aha, nĩ ngatho Ikua. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwambatikirie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria twĩna riboti ya mwanya ya mwago wa Gatarũ Naivasha. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#.
Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni ucio wikare nikabagara ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio ma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Iria ria Naivasha riria ni kihumo kinene kia mawira kia mawira kwitukira njira ngurani gicigo-ini kiu. Umwe wa mawira maria makoretwo mari na uteithio munene ni ukui wa tutaru. Ungicera gicigo-ini giki kia Naivasha gutire mwago ungikuhiriria wa gataru na kwirorera uthaka wa iria riri na indo ngurani uri mai-ini. Mwandiki witu Ngige wa Nyamono uri na riboti ino. Kilomita 8 kuma tauni ya Naivasha, bichi-ini ya muingi ya Karagita, niho turakinyithia maguru maitu kuria turakora mwago wa ukui wa agendi kuhitukira tutaru ukiriire. Jita wira wa boat riding ha Lake Naivasha Public Beach. Take juga den experience ya 6 years. Ha department ya boat riding. Boat riding tuge ni kindu kiega na ni wira mwega tondu ni urari hanake. Guku ni kwa ndutaga wira thĩinĩ wa iria rĩa Naivasha. Haha ndutĩte wĩra ihinda rĩa mĩaka 9, ndĩna experience ya mĩaka 9, nĩyo ngoretwo ngĩkua ageni na boti gũkũ. Mugendi akinya haha mbere ya kuiguithania na kuania tutaru tutu, mundu ambaga gutaririo maundu maria abatie guthingata ma ugitiri
agatarĩrio igucĩrĩrio iria angĩcerera itiganĩte na nĩ iraihanĩrĩirie thutha wa kũiguithania makarĩhania kũringana na harĩa mũthii arenda gũthiĩ. Customer katwamba kũmũ brief na ũrĩa Lake Naivasha ikarĩte, especially muono witũ wa Lake Naivasha. Reke njuge one twĩ surrounded na indo njega, apart from kuona indo iria ciĩ maĩ-inĩ, at least nĩ ũgĩa na chances cia kuona kĩrĩa gĩsurroundĩte Lake Naivasha ta mĩgũnda itũ ya mahũa na kũrĩa guothe Lake Naivasha heaga maĩ. At least na tugacoka tukona the areas around Lake Naivasha, tukona nyoni iria ciĩ Lake Naivasha, tuge especially Lake Naivasha it's one of the best areas tondu twina species makeria ma 350 na harĩa tũgĩa na kuona na at least half of them. Angĩ nĩ maumire nyũmba nĩ mahĩtanirie moka ngari-inĩ ĩmwe, ũgakora hena mũndũ ũrenda kwĩikia maĩ-inĩ, na nĩkĩo tũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo life jacket. Life jacket ĩno nĩ tũhũthagĩra mũgeni akĩingĩra boti-inĩ no nginya ekĩre jacket ĩno nĩguo ona twathiĩ kũrĩa ena rwake eikie maĩ-inĩ hatirĩ handũ angĩthiĩ. Jacket nĩ safety. Rĩu kĩndũ kĩa mbere Lake Naivasha ũkorwo na indo igĩrĩ ciendagia Lake Naivasha. Kũrĩ kĩndũ kĩa mbere gĩgwĩtwo hippos. Hippos nĩ ciendagia Lake Naivasha mũno. Rĩu rĩrĩa marona hippos no kamerezera about those hippos nĩ makenaga mũno. Wakerĩ hena island ĩtagwo Crescent Island, nĩ yendagia mũno Lake Naivasha tondũ kwĩna wild animals. Ũgũkora he mũgeni woka gũkũ atanahota gũthiĩ Masai Mara na nĩ akũrĩha cheaper amount ũkorwo nĩ agũthiĩ gũka maĩ-inĩ na nĩ akuona nyamũ icio ciothe. Ũthaka wa mĩthemba ngũrani ya nyoni, nguo igĩthambĩra maĩ-inĩ, ũthaka wa kuona mĩkawa wĩ iria-inĩ thĩinĩ ũhurũkĩte, na mbica ya nduma na ũtheri maĩ-inĩ riũa rĩkĩirĩria ũrĩa ũĩkaine na gĩthũngũ ta sunset, nĩ gatagatĩ ka indo iria igucagĩrĩria na igakenia maitho. Kaingĩ na kaingĩ gwĩ kũndũ within Lake Naivasha hippo iheagwo irio, ũguo nĩ igĩaga na kũmenya atĩ kwĩna ageni mokaga gũciona, ũguo na ũgĩcikuhĩrĩria na boats kaingĩ na kaingĩ ndũkoragwo na guoya tondũ nĩcio nĩciũkaga kuonwo, na nĩ to create a friendly environment ĩrĩa tũciheaga irio, ũguo no gĩcikuhĩrĩria ndũkoragwo na guoya, kana kĩra mũgeni wathiĩ kũmwenderia kuona kĩndũ fulani kana hippos ndũkoragwo na guoya. Captains arĩa makoragwo gũkũ, madereba maya mathiaga na boat me more experience tondũ Lake Naivasha ĩkoragwo accident free. Kwanza wakinya nĩ department ĩno ya ecotourism ĩno ya gũceria ageni. No ene tũtarũ tũtũ marauga ona gũtuĩka nĩ wonjoria ũkoretwo ũkĩmahũra njeki na njĩra nene mbere ya mũigithia wa gatarũ gũkinyanĩra, akoragwo athiginĩire thogora wa gũkagũra ũndũ ũmwe na injini yako. Ũngĩona kaboti ta gaka ũguo kena itĩ mũgwanja, ũkaruta nduka nĩ 450. Ũruta ĩna itĩ icio wa mbere, ũcoke rĩu ndũgũrĩte ka motor machine karĩa, agũra motor machine ĩyo nĩ ũgũkora ĩrĩa njega nĩ ya 250, no na rĩu hau nĩ tũratũmĩra 700. Ũcoke rĩu he marũa marĩa we ũbatiĩ ũgate ma Kenya Maritime marĩa makoragwo me ma kĩndũ 9000. Ũcoke rĩu ũke rĩu ũrĩhe irima gũkorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra haha, korwo nĩ ũgũkuĩra ageni gũkũ ĩkorwo 100,000, korwo nĩ ũkuona nĩ tũrarĩnjĩra kĩndũ 1M. Wĩra ũyũ wa ũkuani wa tũtarũ kuona no mĩhang'o ta ĩrĩa ĩngĩ ya ũgendi ũthiaga na imera, tũkĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia na kĩmera kĩa arutwo gũcerio nĩ macukuru nĩguo kahũa kao gakoragwo keruhĩte na onaguo ndwagaga moritũ na ihĩngĩca. Season ya ciana cia cukuru nĩ yambĩte kuona nĩ almost ĩkorwo term 2, koguo thaa ici ciana nĩ ciracera, ciana nĩ iracera, no rĩu twetegemeire mũno kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa wenana, hau niho makorwo marĩ aingĩ. Rĩu marĩkia hau tweterere long season ĩyo ya holiday ya December. Arĩa macamĩte mwago ũyũ makaremwo kũhitha ũcanjamũku ũrĩa ũkirĩte ngoro-inĩ, kuona aingĩ moka gũkũ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka ũyũ na ngoro igatheyũka, noguo no hinya mũgendi oke ngoro etukĩte na inũki atarĩ mũcanjamũku. So nice, it's a refreshing and it's a nice experience. I would encourage anyone wishing to kindly visit here. It's a nice one. I'm from Narok County. I came here in Naivasha. I'm enjoying this riding. The boat riding is so nice. Kwanza sahi in the evenings nini. The sunlight is like catching your skin. Gũkuona gatarũ nĩ gatagatĩ ka maũndũ 10 ma bata mũno mũgendi ũroka Naivasha kaingĩ akoragwo ekĩrĩire. O rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ agendi aingĩ na makĩria kuma kaunti ya Nairobi makĩendete kumana na ihinda inini rĩrĩa mũndũ oyaga gwĩkinyia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ
wa nyamu. Na tugicokereria thirikari kugeria gucokia thayo Baringo. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Tugithie kaunti-ini ya Baringo, thirikari ni yaniriire gucokereria kwa ugitiri kaunti-ini ya Baringo udumwe na muingi wa kaunti okuhimbiria urimi wa mimera makieherera urimi na wa kurithia mahiu uria ukoretwo ukiguciriria aici a mahiu kuma kaunti-ini ingi. Mwandiki witu wa mohoro Robert Wamaina ni athiete nginyagia kaunti-ini ya Baringo na agatuhaririria riboti ino. Thafari ya mathaa 3.5 ya kwambata irema guikoroka miharuruko na kwiyuna ithioro-ini cia kaunti ya Baringo. Muthia tukinyete na gukora muingi guku gitaririo rio hagukuo gitiri wa na magagia. Kwa hii wiki si mbaya, lakini kila siku ilikuwa mbaya. Hakuna siku kwa hapa kwetu inaweza sema tunaweza kaa kwa usalama muda wa karibu mwezi 3 au mwezi 4. Wizi ni kama tumezoea. Wizi ya mvuko inaendelea kwa hii area. Waraganu wa irema cia kaunti ino kigemio ni rangi mweru na ururu wa mburi cia nyama. Indi kwa ihinda iraya muingi uyu nduhotete gukenera maya mothe ni uhagukuo gitiri. Naweza amka asubuhi umekutana umepata wageni kabisa wameathirika. Sasa wewe hata unaathirika juu ile chakula ulikuwa umejipangia itabidi upomoe budget ndio uanze kusava wageni. So inatusumbua sana. No maundu ni ngurani kuona firigiceni inyitanirwo ni honge ciothe cia thirikari kuma kuri munini wa cibo nginyagia iguru. Ni hundurite thayo mwena uyu thirikari riu ikiumba icigo ingi 3 cia wathani niguo kugacirithia ugitiri. Mheshimiwa Rais ametupa sub county 3 katika Baringo, tukiwa na moja inaitwa Kolowa, kuna nyingine inaitwa Baringo West na Mukutani. Sub county hizi zitatusaidia kuimarisha usalama katika sehemu hii na imetupatia nafasi ya sisi kuhudumia wananchi kwa karibu. Firigiceni cikirehe na hamwe nginyagia maabitha a mbirarũ cia KDF na aria mahuthikite gwaka imwe cia thukuru iria iratuire iri hinge makiria ma miaka 10 riu. Shule ambazo ziliathiriwa kwa sababu ya utovu wa usalama zote zimerejea hali yao ya kawaida. Shule isipokuwa kama 2 zaidi ya shule, karibu shule 30 katika sub-county hizi 2. Ni wira utari muhuthu kuri maabitha ya thutha wa gutabania baratha cia mahinda kwa mahinda itanya inene ari kunina wici wa mahiu. Tunawekea mipaka. Ikifika wakati wa kuhama lazima mkuje na barua za nini za machifu wale wa utawala upande ule wenyu. Mtulete mabarua kama wewe ni mtu mzuri. Uzuri machifu nao upande ule mwingine wameshirikiana na sisi sana. Kama ni mtu mwenye ako na uhalifu hatumkaribishi. Na pia wale machifu wanatueleza huyo mambo yake sio sawa. Kilomita nini kuma itora-ini riri ria Endau niho njoria na mwahũrĩirwo rithathi ni ekinaĩ a wici wa mahiũ ciumia 4 hĩtũku. Munene wa ũgitĩri gĩtaro-inĩ kia Rift Valley Abdi Hassan akiuga thirikari ndirakoma gutigĩrĩra thayũ ni wacokereria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Baringo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Baringo, rĩtwa rĩakwa ni Robert Wamaina. Ni ngatho Robert. Na tugithie na mbere na banene ya arutwo aria mekire githomo gia secondary mwaka muhituku mationire mweke wa guthie university uria wari mweke mwega kurio ari guthomera thukuru cia kothi cia moko. Aciari arutwo aria matonire mweke ucio makiurio matikareke ciana icio cikare micii kuona mathukuru ma kothi cia moko mari na mathomo mangi mahotithia kana mangihotithia arutwo aya kwigwatira githomo kiria kingimateithiriria kwiyandika ona gutura mieke ya mawira. Theuri wa Bogo niwe wina ici. Makiria ngiri imwe kuma mathukuru matiganite ma secondary magomanite thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic kuria mamukirite motaro megie githomo gia kothi cia moko. Nyeri rikuo thiini wa thukuru cito cia TVET
tondu ciana ici nĩ irakorwo ciĩna thĩna mũnene mũno ciarĩkia form 4 itiramenya kũrĩa ibataire gũthiĩ tiga university. Wĩra witũ ũrĩa mũnene nĩ kũhe ciana opportunity ya gũka gũthoma wĩra wa moko tondu nĩ tũĩ TVET nĩyo master key ya gũtũma kũhingũra opportunity ya ciana citũ cione mawĩra. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ rĩtana rĩa arutwo kwaga kwĩhoka mawĩra ma kwandĩkwo rĩkĩrutwo nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Vision 2030. Gwĩtĩkia atĩ harĩa marĩ mũndũ nĩ ahota gwĩciria ũrĩa angĩhota gũtuĩka identified naguo agĩciria ũhoro wa career yake ya the future. Ihota kũruta na kawĩra karĩa angĩhota kwĩrutĩra ahote kuona mũgate wake wa mũthenya, ateithie mũciari wake, eteithie na nĩgetha ithuothe tũhote gũcontribute harĩ agenda ya thirikari ya Vision 2030 ũrĩa tũrenda gũtuĩka bũrũri witũ nĩ gũkorwo na high quality of life, tũgũkorwo na high quality life in terms of nĩ tũkwenda housing, nĩ tũkwenda mabara mathondekwo na andũ aitũ makorwo maumĩte nduma-inĩ moke ũtheri-inĩ. Aciari magĩthingatwo kũigĩrĩrĩka harĩ kũhe ciana ciao motaro marĩa magĩrĩire megiĩ kothi iria mabatiĩ kuoya thutha wa kũrĩkia mathomo ma secondary. Aciari aitũ no njuge atĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa bũrũri ũraikara. Thikũ ici bũrũri ndũrĩ na mawĩra mandũ marĩ ona maratathi matarĩ na kaũndũ mangĩka na moko. Ũhoro wa mĩaka ĩrĩa twĩna ya ciana irĩkĩtie form 4 nĩ tũracenjirie ũrĩa tũrathomithia ciana na tũraugire ciana rĩu irĩkaga kĩgeranio thutha wa mĩeri 3 na thutha wa mĩeri 3 nĩ ĩrĩheagwo certificate na mwana ũcio no athiĩ na mbere na gĩthomo kana athiĩ akandĩkwo na certificate ya mĩeri 3. Ũguo ũrĩa kũrathiĩ gwĩcenjagia nĩkĩo kĩratũma tũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ tũgĩthiĩ tũkĩraga ciana ũrĩa kũrathiĩ nĩgetha no ihote gũkinyĩria aciari kana arĩa othe makorwo makĩmanyitĩra thĩinĩ wa ithomo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kumaka Mtea Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo. Na tũgĩcokereria timu ya athaki me wathe wa kuona gũthiĩ Afghanistan. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Nĩ twacokereria na ota mũtugo wa naigua rũgambirũ ũkamenya nĩ ihinda rĩega tũgwe iharo-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia ciana cia mathukuru ma natharĩ na iria iranjĩrĩirie mũthenya wa ira. Mĩhang'o ĩno ĩrahanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa natharĩ ya Mayũyũ Mũcaha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba na kurobwo timu igĩrĩ cia The Eagles na Simba FC kuria The Eagles ĩkuruhanĩtie ciana cia kuma natharĩ-inĩ cia Kabete, Rimuru, Kiamba, Rari na Gĩthũngũri, gũkũ nayo Simba ĩgĩkuruhania ciana cia natharĩ cia kuma Ruiru, Juja, Thĩka, Gatũndũ na Kiambu. Nĩ mathako marĩa marongoreirie gũkũria taranda cia ciana oro ũndũ ũmwe na kũmathomithia kũrĩmĩra ũrata gatagatĩ-inĩ gacio. We end the Eagles and the Simbas, and because we are encouraging that we don't discriminate on any child, we did not declare any winner. We proceeded on to give trophies to both the Eagles and the Simbas. Ameonyesha kwamba anajali watoto wetu na anawaangalia kutoka chini mpaka juu. Shukuru maya moro na twakete ugo maigi. Tondu riu njakite mashukuru omwe mashukuru 300 ma kenda na tukarikia. Hari mashukuru 500 ma 24. Mweri uyu wa mugwanja turaheana kandarathi cia gwaka mashukuru ma muthia 170. Nayo timu ya bũrũri ya athaki arĩa marĩ na wathe wa kuona ĩrĩa nyitaga itemi mathako-inĩ ma kuoya cuma nĩ yumagarire kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Kazakhstan. Timu ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na athaki 13 ĩrathiĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ cia athaki arĩa makoragwo na wathe. Mbere ya maumagarĩte nĩ tũracemanirie na kambĩ-inĩ yao na meharĩrĩria kũrĩa maugĩte thengia wa moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ meharĩirie gũthiĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega
mbĩtĩka-inĩ iria mwaka mũthiru mainũkirie mĩndira 12. Kahinda-inĩ kau nĩ macokeirie ngatho arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra meharĩrĩria mao mbere ya mbĩtĩka ici. Adjusted our training. Tumekuwa tukikuja daily na camp imetusaidia sana kukusanyika kwa pamoja. Actually kwa health wise mimi nasikia niko fiti. Magonjwa asisikii magonjwa iko, nasikia tu niko na moral kabisa. Kwa kujitegemea pia ni game inalipa. Ukicheza vizuri ni game inalipa. Ni mkakati iko sawa, tumewekwa camp vizuri, kila kitu iko poa. Allowances wamepata vizuri, so ni si imebaki pande yetu. Pande ya serikali iko sawa, tuwezi laumu serikali chochote. Ni twacokere kana hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro ma mathako no tukwamba twikiri oro hanini tugicokereria tugukorwo na ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukiaririria acigi mihaka iria batie gukorwo ho gatagati ka andu eri mekihiko-ini na thoni yao. Ni ndereti aingi matenda gukorwo makimiaririria muno no muthenya wa umuthi mutarani witu wa Njiro wa Kiama no gukorwo agituteithiriria kumenya hihi tubatie gwikirira mihaka ati ha tubatie gukorwo tugiikarania ati ndugathi kuraya ni tugucokereria thutha wa ndagika itari coho. Kireke itutikana nogio ne gwikaga wega ni undu twaga gukua ngoro ihinda ni rigakinya ria kugetha ihinda ria thu ciaku kuninwo ni riakinya na kuhingurirwo murango waku na Ngai ni mwehokeku Ngai ndagarurukaga kiumia giki arahuka na warahure roho waku tabarĩra-inĩ ya rurumuka tuheo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Nyitanira na Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Thauti igĩrĩ nyamũre rũcinĩ rumwe rutakariganĩra. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njwe ne onyendete ta kiuguo gwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tĩri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Kumenya maundu maria marathie na mbere ihinda-inĩ riu ona kana meciria maria ureciria ni guteithagia muno. No huthire njira ta cia meditation ona kana breathing exercises kunyihanyihia meciria. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tukurumbuyagia. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Land riu ndirenda handu ko turakiguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndu-ini ona tugura ikombe tuka guku kwa Imara Land nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukainga muni kuria migunda guku nikuo ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu
buroti citå nä cia 50 by 100 nayo beirä 199,000 twina migunda Jujaba 750,000 Malin deposit nä kuma 15,000 icio ingä ukarĩha na mĩeri 6 tũrĩre thimũ 0717 444 333 shamba kwa wote. muthenya wa kiume tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ nyitanĩra na gavana Irũngũ Kang'ata ceceni-inĩ ya Inoro FM na Inoro TV thaa 2 nginya thaa 3 agithathaũra na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ kĩgomano kĩa ũigithia na mĩeke ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ĩgĩtereboni wa Werũ wa Nyambura. Nĩ twacokereria na ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩrĩra nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ thĩinĩ wa studio citũ nĩ Wanjirũ wa Kĩama, na ti mũgeni mũno nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro TV. Kama kawaida nĩ mĩciĩ itũ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ harĩ ndereti tũrarĩrĩria nĩ ndereti ikoragwo aingĩ mũno nĩ mageragia kũmĩũrĩra tondũ ĩrĩ kaũma na tũkĩaria nawe na ataaramu angĩ ndĩrarĩtie nao rĩ tiga mbeca na tiga ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthiĩ nja wa ihiko kiugo gĩgwĩ kana andũ megwĩtwo athoni nĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria na njĩra nene mũno ndigano mĩciĩ-inĩ na kĩrĩa tũrarĩrĩrio mũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ho gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine na athoni. Andũ aya tũrekĩrĩra mĩhaka ĩno rĩ nĩ andũ tũgũtũrania nao angĩkorwo nĩ ũgũtũra kĩhiko-inĩ gĩkĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na mĩhaka ĩno. Ndũkĩreke nyambe njĩre andũ arĩa ndatinda nao ira na ũmũthĩ kwa Bishop Pius Mũirũ. Yes. Day speaker wa conference ira no mũthĩ twatinda wega mũno twarathimwo nĩ Ngai na ndamera nĩ ndĩroka gũkũ aingĩ mauga ngũgeithie na nĩ maratwĩrorera. Thank you mũno na twageithĩka nĩ tũmwendete. Koguo rĩ ũhoro wa mĩhaka no nginya tondũ rĩu tiga mena kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno mahapenete gatagatĩ ka in-laws na niĩ ngũmenya tondũ kuri andu maroka office go complain na Wambui ti kwega ni ndiwi niki kirari andu tondu ta riu imagine tondu ni ndi mother-in-law ria ndareheirwo mwanake ri ndeirire ndimwende tondu ari wa muiritu wakwa ni wakwa riu ni ndungimenya nu utari wakwa na nu wakwa tondu ni ndimaroraga na ritho riega no ni kuri na thina wa tumia tani maisani arehe muriu ngona toka muriu wakwa arehe mutumia ngona toka ari invader toka kugayania ndugu itu na mwanake na mutumia wako we mururutaki ginya uga kumuri mathia to an extent ya kuga muiritu cio ingatwo hatari gitumi no ni njiraga andu ni hari complex igiri citumaga ciana ikorwo mwena ũmwe. There is a complex called Oedipus complex igucagia kimwana kuma gĩkĩnini harĩ nyina na nikio nginya gĩkĩhikania ni matendaga gwetha mũhiki ũhana nyina nake mũirĩtu agucagio nĩ ithe na complex ĩtagwo Electra complex na nikio onaga nake nĩ aretha ako ithe nĩ arĩ nderu arenda boyfriend na nderu tondu ni complex no nĩ ĩrĩ handũ ĩgĩkinyaga mũndũ ohige amenya atĩrĩrĩ even those who are Christians handũ Bible yugaga atĩ mwanake nĩ agatiga nyina na ithe anyitane na mutumia wake nerĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe na nikio ũiguaga o ibuku rĩu nĩ riugĩte kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie gũtikagĩe mũndũ ona ũrĩkũ ũgũtigithũkania kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũmatigithũkania no gĩkuũ no kũrĩ mathainĩro maroka megĩkuũ makamagayania na gũtinda agĩcunga mũirĩtu wene kahĩtia ahĩtirie nĩ areheire mwanake bara nyingĩ irambĩrĩria mĩciĩ especially arĩa maikaranagia ukonaga nginya mathaino ena ũiru mũirĩtu ekiraga kuo keru na kagoti keru mbeca cia mwanake wake cia mwanake wake gũgũti ũndũ ũngĩ gwĩciragio tiga kwĩhumba ekehumbe
aigua nyama ikinunga andu no nyama kwananga mbeca cia mwana arananga we ndanangire cia muthuriwe mwiritu ariaga nyama uguo riu ni makoro maramunyita tondu nduwe uria turakura ni turekanagia kidogo no ko ni muregerure wendo ni muthuriwe riu araigua uiru wa guku kwa muriu ta twire atiriri ona mbere ya hikite ri ni ukoraga ringi mwanake ni aratora muiritu kwao hari indo twitaga red flags no uhote kumenya muciari ugukugia rira waingira kihiko-ini giaku kana athoni megukorwo na thina nawe tondu taru inye millennials mwina kindu gitagwo my dress my choice no na haro ya gwaku no yume hau muinoke tu na muthuri guo mwina gakari kanyu mucomoke gutikira mifuto ti mifuto guo nguhi kwaigwe tu acio wathi winyuite riu ni ndu yo aturehera kamera ni ndoka tumugeithio ucio no wakwa na niguo ndimwendaga no na wanake matwikite week orio githemba kiu akagia guoya ndangihota gutetera mutumia na the minute wekira ka vacuum no atuma ngamira yothe ingire kihiko-ini kianyu kurogihitia gukorwo kwi muiritu wikuu utari ahika no in fact you know tanathi hauri kuri mundu uranjirite na ni mundu uyu no ndikumugweta in fact ni andu ere na maranjira okorwo hari undu mahoyaga ni kuhiga kundu gutari na iritu you see tondu either muiritu akorwo ni ahikukite agacoka ku kana agiriire twana hau ndari ahika onake ni aingiraga hau kuona atiriri ngirira ndiraheagwo ni my brother ya kugirira ciana iria ri ni ahuka riu agukumena naturally na ni gwenda kumiriria iritu as long as muthuri guo ni akwendete ona uigue marauga atia be anigo twika nderi ubukage iguru ria mauru mau mao ugerage iguru uguo na ndukanoge na nduka faint no tanjira atiriri angikorwo ni nyendete mwanake uyu ri na ndarahota kurugama na nie hindi ria ndakorwo ngingirirwo ni athoni akwa ri fati gwika atia ndita muiritu nyonaga tondu we ni ukurega kuiguo ri ni ngoretwo na cases ta icio na moka office twaria makaiguana na makerana after all ithui ni ithui the couple we matter not our mother not our sisters no kona mathie rugendo na magakena so instead of you arguing tondu arguments nyingi ni irarehe mbara ukaigua no wahiukio ruri thi kuri professional wa marriage mumwire gwitu kurathi 1 2 3 no mutana thi ringi ona mwage mundu tocio ri mwina tata mwihokete mwina muthuri wa kanitha kana mutumia wa kanitha mwihokete ringi ona ni mutungataga kanitha muikare thi mumwire what is happening kuri merutagira magathi kwariria mami wanyu tondu kaingi ni ndi ndaigua father-ini ro ni gukwenda gukuria niki gitumaga no atumia ni hinya muno wiigwe ringi aria nyina kana kanona fafa we saying you gaga tho ya mutumia ni mutumia uri ungi it doesn't matter who nona na tondu ona mathaini ro uyu arona tawoka kuingirira ri we ni kwaciaritu ithe onake ti gukokire ithe tiwe wa gukunyita akwire guku gutienda guona guku kwenda guona no we aroka arehete haro so kiundu giki kia in-laws muiritu no higire muno tondu gugitura bara na ndurauma ku thiini wa counseling tugaga na githungu what you can't undo learn to cope no mutumio ni atumonyihie macera tondu renda guthuka ngoro no tondu ni mami wanyu no uri muceragira thii tondu ti ndagika nyingi muguikarari warie nake wega no mutige tondu after all no muciari na ni murabatara kirathimo giake kuri mundu urauga atiriri wa kiama ati mamu wao ri mangihitania amuhuraga bara ya mwiri tondu maikaraga compound imwe akoria ni kwagirire na fatie gwika atia iguthi borithi that's a police case tondu riri turona guku andu othe makirwirira haki zao gutiri mundu agirirwo gukwa assault na watho wa assault ni umutware igoti
ona muciari na gukiendo ahore mwiri uhoro ni muthuri no uhoro ni nyina no akondi kwa betwaro kwa nyumba 10 mwarie ucuke nyina wona thuri ari atamarathi mwena wake thie borithi akiri gender violence ta turi atiriri kuri kindu gwetire ndi kana ngumita etagwo triangulate love ugakora ringi nie kuria gwa babari nie ni kairitu na ni ndwitwo mamuo ku ni ukuigwa kinjita kamam no gakora ringi okoro he wendo atonire hari mamire wendo ucio ru ni tanie akoragwa akiruta wendo ucio kuri nie na ugakora na ndahika ri baba no aranjita kamam fatie kuiganania atia gukorwa ati ni ngutia muthuri wakwa undu ati ndekuona gathenya kau tandira rora baba muno agirirwo amenye hindi ya courtship ni arona mwi close tani ni twari close na baba view ni late baba ona ni akora acotete akahe kindu no akanjira nikianyu na muthuri guo ndari agakunjira uguo even when he died the will he wrote augire ithwe ire tutikeambire anake acio kiu atuhe rigituna kuria aciari moi kugayani uguo no muthuri guo mugikoti no umwire atiri ni my dad ndukae kumaka wona uria nyendete akijitaga kamama I think ni undu uria nyina akuire kana kanini ri akompensateaga nanie kugu ndukae gutuika offended aguka na iganire nanie fati gwika atia nigetha njigananie we ni ukwenda uigananie tondu ni worahikire ndurigitindaga gwithoguo utigite muthuri na wega ni mugathi nake see you became one see baby now you're two in one Mwagituika tu inu ri muragitigana niki thii muone muciari waku na muke muone wake ndangikora na offense kuri athuri ukoraga atiriri mukienda gwika undu no nginya hurire mamua wa mwire turenda kugura ngari turenda kugia mwana ni tufatie kukuruhania aciari maundu-ini ta maucio and I always talk to mamas boys haria herirwo mwanake atige nyina na ithe ni magerie muno kurekia au no atwikira muthuri tondu riri ndingigitwikanie ndiki mwanake mami niturenda kugia mwana ucio ni wana otho ni tukiugaga arume magimaraga na miaka 40 kigiko kina guku 32 ni ugukirekera tondu no kirakeigwa kugucio ni nyina no Liu anyi the two shall become one. Liu maundu ni manyu inyueri. Mami arokira ha. Asha. Gutigitwika ati ni ndirahikanirie. No idea ciothe ndineaga mamitana ne mutumia. Au ona iretu ingi makiumite. Na magokira hakwa makinjira niki arema. Tondu mwanake na nyina riu ni ta wene mucii. Inyu atumia akindirie ikwanyu. Murute wira wanyu aciari. Mutigire aya matakire thekaga ngiuga uhiki no guo wikagwo ukaheana certificate gutari guthome you know uthia guthoma wina certificate kugo kono amurekie ri agokago riria mu in crisis ndu kwindi mungikenda uteithio wa mami na reke gwire thina uyu haria umaga na ndi wonete am an events person urathi ugakora nyina wa mwanake ginya icuhe no orauga hari ikuguru cio hiki ginya nguo ya muiritu na ti wake ginya keki ni tariu ni muciari angijita wa mundurume anjire ni ndirenda ugatinia keki ndimwira keki itakiri ya mwanake keki ithondekagwo ni muiritu na nyina so you can introduce me to them no tutigathi nawe ni tuguthukia ukona nyina wa mwanake atwikire everything na wake ni ebangire niki kiragiria reke mwanake wake ebangire riu hau niho aingiragira ati ona ni uri muigua mama wa boy ni urahikire na ni urarugira muthuri no tha inya cio tuko ucio nyina kababa ni urire ni wahona ni akuheke haya tukidirie na regio na wake ndahete irio ona ndoye na kuona ndarenda kumenya asa hau ni ngukanania tiga ciana ciitware enda kuheo githeri kia mboco theri kana
kia bebe theri, that is their business. No muciari atige alihura Nairobi egicagi urie kiria waria. Ule mundu rauga atiriri haha. Last week tulikosana na muthuri wakwa. Mother-in-law arahuririe aranjira thie ndimuhoe muhera. Uhoe mother-in-law arokira niwe wahitirio ithe ndwaigua ria mother-in-law mokire riu haha haruo ri ni amagirirwo ku reconcile ni mundu na muthuriwe. In fact, go and say sorry to your husband, but to your mom au ni ndarega. Riu mwana ke ucio agwakwa ati ona maikania hau ngamwira ukiaherere riu no hiki ucio ni ta wa nyina. Gwiciria anga no tuge kwina mbu korwo ni weno mother-in-law aigua ni twahitania tucokano na muthuri wakwa amwitaga akamuhura. Riu icio ngicieta ki akahura murio hikanetie na twiragwo ndungihura nginya mwanake wa gimara no yo agimara na hikania no muhure. Riu ucio ni toxic parent ni onjitaga toxic na ndaramateithia na ni agutuma mwanake ucio irwo muno ni mutumia ucio wake kama kokihuru onake ari kimuhura tondu ni arona akihurwo ucio mutumia ngupuona ti wa kanitha tondu urigwo ni kiathomaga kanitha because we are supposed to be role models to our children. Bara ni role modeling ucio ni aririo na muiritu ucio mwirethe murikawe wa nyina amwire ndeto ucio cia kuura murio atige. Ni turaria muno horo wa mwena wa mwanake mwena wa airetu ni kuri aciari makoragwo mahana ugu kana gukona thina uyu mwena uyu wa airetu mwena uria muiritu umite tiga muiritu akorirwo muthuri ni atwika violent kaingi ni aciaga na nyina na kenyina na ruo rwa mwana akamwira ingira matatu ira yakue okay akakugutha riu njiraga atumia rekereria ya andu aya tondu we wanaunwo nginya maguru ugekirwo plaster utuhenagie ni ng'ombe na ni muthuri urakuhurire no nduohire mirigo wakurenda ohe niki ona wa aciari airetu ni marehaga thina na kamwira oka ndiagite kindu ngiria. And let me tell you girls, mutigathikiriria ciari tacio tondu kinina mieri 3 ni anogirio niwe na ciana ciaku na niwe wagwitire kindiria kuria gutire mathano ameke undu mataguthanaga mugucoka kwagire. Kuri mundu rauga nie thuirwo nginya ni father-in-law augaga ni njikiraga nguo nguhi na muthuri wakwa ekuraihu okaga mieri 3 thutha ucio. We na no ugagikirire father-in-law nguo nguhi urecia muthuri ucio ndari na right ya kumumena tondu ni aramu provoke. He's a man. Riu ni ugi provokire mwire ni uhitanire nawe mwana wakwa instead of raping you or doing something bad to you I will hate you. Mwire nake kire nguo cio tumia ndwiriga kuigwa rugano rwa mwiritu waroraga father-in-law no arekira nguo ngu matigitwe ri aumire kuu na ihure ithe uyu wina diabetes ni binadamu unamprovoke no ciagirirwo kwa njohero oho ni provocation. Mundu gwetio Regina aranjira ithari tutengeretie gututengeria na no nyende wire mwiroreri witu na njira nguhe muno mihaka iria mabatie gukorwo magikira. Actually ni hagiriire mihaka tondu tau ndina case ta ithatu cia airetu mamiguo agagutunya muthuri. Ala yes ici ithatu hau hatire mihaka tondu aya mambiririe guthaka hau metha-ini magikora ni mathire muno. In fact, as we talk na ndigiconoka ngiuga mutumia umwe na nda ya muthuri wa mwari. Yes kugurira urarie cia mihaka ni kwendwe korwo iriho muno tondu tafadhali mother-in-law hatiagiriire matwikage free manukage nyumba na muthuri waku tiwiri kora maigua ni guthira marathira. One thing we read to another, they are human beings. Koguo ingiuga atiriri kana ni in-law ya mwena wa mwanake kana ni amwena wa muiritu ni kugie na mihaka. Andu aya ni maheo gacigirira kanena nene kao gagwitindika that you can only visit them kwina kana karwaru kana kwina birthday na uinuke ti ukaninage kuu mweri na gani aria mathiaga guka guikara Nairobi matigite baba gicagi atumia
agacoka akathi kuregana remote ya kwene arionaga TV nginya thaa thita matumite nginya thuri acio anake acio manywe njohi ahurage ba mukuru ni akomire kero ni haku ni ukwivanga ni ndiambiriria afros ita afros cinema so let there be boundaries na tutiane ni ngatho muno mundu gwitwo Regina aranjira tuhingire hau no gwitikia ni ndereti tufati gukorwo tugiethera muthenya ungi ni tondu na message iria twandikirwo ni nyingi muno mwiroreri wa Inoro TV tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo ugitwarana na ithu kumo riria twambiriirie nginyagia riu ciakorwo ikihanda thaa 4 hau niho tugukorwo tugitiria no mbere ya ndirihite nguririkania ati angikorwo wiciragia ni waciarirwo na gathina ga gukorwo ugiteretha no kagwa ririkana ni waciaritwo na hinya wa gukorwo ugiukira no gathie na mbere gikwendithiria weekend njega ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya Shiko ni Tracy Wairimo. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu ni hili jambo la defilement. Amarillo's on my mind. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo kia Reverend Hilda Waithera Kebiro wa Firstborn Christian Church Mai Mahiu ahurukire mweri 16 wetano. Ni mutumia mutigaire James Mushene. Ni nyina wa mutigaire Christopher Kebiro, Eunice Waja, Damaris Wajiko na George Geshohi. Aciaranirwo na mutigaire James Kamata, mutigaire John Kamoyo, mutigaire Peter Karumia, Virginia Kefoi, David Getao, Stephen Wanye, Redia Washukanagi. Ni mwaro watigaire George Geshohi na Eunice Waja. Ni nyina muthoni wa Christopher na Sarah. Kuracemania gwake Mai Mahiu thaa 9. Ni gugakorwo na memorial service gwake kiumia mweri 25 uyu wetano thaa 9. Mwiri ukautwo Montezuma Bagathi wake ri mweri 27 uyu wetano thaa 2. Igongona rigakorwo Firstborn Christian Church Mai Mahiu mathiko marumirira gwake mucii. Reverend Hilda Waithera Kebiro wa Firstborn Christian Church Mai Mahiu huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Irishifa Waithera Jangiro wa Wajerere Village Murang'a County. Ni mwaro watigaire Jafret Kirufi na Nyawira Kirufi. Ni mutumia mutigaire Peter Jangiro Gatondo. Ni muiru wa mutigaire Agnes wa Shera Jangiro. Ni nyina wa Joyce Ruse mutigaire John, Jimmy, Jenny mutigaire Stanley, Julius, Mary, Susan, Margaret, Rea, Robert, Charles na Liz. Ni nyaciarwe wa James Mwangi, Paris Muthoni, mutigaire Peter Nyora, mutigaire Freshia Jerry, Nancy Wangui, Macharia wa Ithaka, Macharia Maina na Miriga Thogo. Atiga tushushu na tushukuru tuingi. Kuracemania muthenya thinashara hwaini Sagas Hotel kurigania na Bruce Prince Thika Road. Muriko tuke Yuri Faro Mochari wa keri mweri 27 uyu wetano thaa 1. Mahoya magakorwo ACK St Emmanuel wa Jerere thutha hurukio gwake mucii Nyashi Village. Receiver Waithera Jangiro oroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Jane wa Ngari Githinji wa Mwari Kimbi Naikuru. Ni mutumia wa mutigaire Githinji wa Gacero.
nĩ nyina wa Waithĩra, Dorothy, Sami, Dr. Wajiro, Washira, Judy, Mary, Paris na Wambui. Nĩ cũcũ wa Alex, Janet, Rahab, Ivy, Jospat, Wangari, Martin, Edwin, Joy, Rockiton, Sharon, Ajera, Zach, Trevor, Winston, Zach na Ethan Berry, Jeff, Edward, Mutigaire Kenny, Carl, Ashley na Ainsley. Nĩ atiga tũcũkũrũ tũtandatũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire Gathenya, Wanjirũ, Waithaka, Kenyua, Muraya, Maria Njogu na Marieta. Kũracemanio gwake Galaxy Court, Raneti Naikuru. Jane nĩ aikarĩte Elda Maravin, Likia Farm na Raneti Naikuru. Mwĩrĩ ũkautwo Pieneni Naikuru wa kerĩ mweri 27 ũyũ wa ĩtano thaa 2 akahurũkio Likia Farm kwambĩrĩria thaa 3:30. Hurũka ũhoro Jane wa Ngarĩ Gĩthĩnji. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Wachira Wahinga ũrĩa warĩ wa Development Bank of Kenya DBK. Nĩ mũriũ watigaire Daniel Wahinga na Tabitha Nyambura a Kĩrũga Village, Othaya, Nyeri County. Nĩ mũthuri wa Teresia Nyambura Wachira. Nĩ ithe wa Catherine Wachira na David Kamau, Miriam Muthoni na Joseph Mburu, Eric Irũngũ na Dorcas Wairimo, Patricia wa Moyo na James Macharia. Nĩ guka wa Tamara Kamau, Liam Kamau, Crea Mburu, Taria Irũngũ na Tiana Irũngũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Seriva wa Moyo, Richard Gĩthĩnji, mũtigaire Julius Gĩkonyo, Nerias Wanjirũ na Violet Gathoni. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati wa kerĩ mweri 27 ũyũ wa ĩtano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrũga Village, Othaya. George Wachira Wahinga, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Perpetual Nyangarĩ Njũkĩ wa Gĩciga-inĩ Village, Shehe Sub-location area-inĩ Mathĩra East, Nyeri County. Nĩ mwarĩ watigaire Paul Kĩrĩra na Catherine Mũgũre. Nĩ mũtumia wa Francis Njũkĩ Gaithĩ. Nĩ nyina wa Arĩci, Benny, Catherine, Mobi, Susan, Joyce Kĩrĩra wa Ngeci na Mũrugi. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire wa Njĩra. Nĩ mwarĩ wa ithe na wa Hĩto atigaire Kagotho, Ngoitũi, Mũhoro na Theuri. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ kũracemania gwake gĩciga-inĩ hakuhĩ na rĩenderio rĩa majani LG8 thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital mocarĩ wa kerĩ mweri 27 ũyũ wa ĩtano thaa 2. Igongona rĩa mitha nĩ kanitha-inĩ wa Itondo Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5 thutha ahurũkio gwake mũciĩ. Perpetual Nyangarĩ Njũkĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wairimu Njũgũna. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Njũgũna Rũigũ wa Gataka Gĩtiha. Nĩ nyina wa mũtigaire Wanjirũ, Wambui, Wacũ, Njeri, Rũigũ, Kĩhumba, Nyokabi, Mũgũre, Mũcai, Njenga na Wanjikũ. Nĩ mwarĩ watigaire Kĩhumba Kĩirũ na Margaret Wambui. Aciaranĩirwo na atigaire Njeri, mũtigaire Mwangi, Ndũng'ũ, Njenga na Njeri. Nĩ mwarĩ Mũthoni wa atigaire Rũigũ, Kabũĩ na Gladys Wanjirũ. Nĩ maramue wa mũtigaire Mũcai, Wacũ, Dr. Rũigũ, Nyokabi, mũtigaire Wanjikũ, Njenga na mũtigaire Waithĩra. Kũracemanio gwake mũciĩ Gataka thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo wa Palm Funeral Home wa gatatũ mweri 28 ũyũ wa ĩtano thaa 3 rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo St Mary's Catholic Church Gataka.